no mwathani uraturirikania turirikane uhoro wake wa gutwenda na gutuhiguira tha ona tumurumirire muno makiria na tumwitikie muno nacio ngumo na ugoci cokerere mwathani kana tigwo Dave Wachurire na Savasi Nome. Asante sana, tugithi na mbere na kwambararia watheru na kumugosha Happy Palm Sunday haria hothe uri nyokavu agatonye wi kuria na ikuru. Asante sana, ukabarikiwe na ni ati riu ni ihinda ringi na kanya kangi kega gukorwo gikuhe ugosha watheru wambararie watheru umwire ni agiriire atimo kajeri werironi ni ndakuona ona Pastor Johnson kama umaina wa IPC wangera kuria mukuru-ini thengio muno makiria. Asante sana ona gona Millicent wa kwaya utawara kijanya ditherio da Margaret Kemaru. Sunday retirement jega umuthi. Asante sana kuwagira muno makiria. Tugithie na mbere na congratulations ona kuri mundu gwitwo Joseph Kuria Ng'ang'a. Joseph Kuria Ng'ang'a umuthi niguo aramurwo gutuika elder kuria PCA Ikino Church wabia thaa ithatu. All the best Joseph Kuria Ng'ang'a ni muru wa Ishumairi Ng'ang'a. All the best and congratulations. Na riu ni ati ni kanya gukuhiogosha watheru 0722200720 0735989989 ni ritwa riaku no karigithia kifungo kia rwimbo. Hello Inoro. Good morning. Morning to you. Edukata ngai. Mwega ndire na uru. Happy Palm Sunday. Happy Palm Sunday, karibu rurigithie. No kama no akirere kende rurigithie. Wina patroni Dr. James Bure Jua Kangara na ndo kanisa wa FCCNS maroka mutuguru kuna many fellowship. Asante sana, thekio tugithi na mbere na kugosha watheru na kwambararia watheru na kwira watheru ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ni ati. Hello Inoro. Hello, edukata ngai mutirwa muiro. Ndemwagadia na uru. Wathani agoco. Akumia muno Jesu. No akinya tuli moro. Karibu sana. Wakora ntarajua bene yetu kuma tuli moro. Urigithie. Haleluya. Okuwe mudarapa. Haleluya. Mudarapa ni mwema. Haleluya. Noni kele morito. Nile toko igerera. Kiande-ini citu. Andũ atatũ rũgendo-inĩ marorete iruga-inĩ mamenyete nĩ megũkinya makuĩte mũtharaba o mũndũ arĩ na wake no ningĩ nĩ mũritũ na rũgendo nĩ rũraihu na ningĩ nĩ aritũhĩre. Haleluya tũkuue mũtharaba. Haleluya mũtharaba nĩ mwega. Haleluya no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Gĩakũrathima mũno ndungata Ngai mũturu wa mwĩrĩ nĩ amtie mtarajua Ngai nĩgetha kuma tũrĩ moro. Thank you, asanti sana. Tugithie na mbere na hena family hayatigitwo ni umwe wao family ya Susan Njoki Karori wa kũrĩa Ũthĩrũ gĩcagi. Poreni sana kũrĩ family ĩno na ciana ciake Wairimu Maina na Wanjirũ na macianĩirwo nao meho. Poreni sana inyuothe ona arĩa maramwĩtaga tata matongoretio nĩ Joyfrey Mũngai wa Thiong'o. Poreni sana nĩ mũragĩcemania Ũthĩrũ gĩcagi hakuhĩ na borithi wa muthenya thaa kenda na gagĩthikwo Tuesday mweri 31 kũrĩa Rang'ata Cemetery. Arohurũka ũhoro Susan Njoki wa Karori na tũgĩthiĩ wega na mbere. Hello Inoro. Hello. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Nĩguo. Athuri atumia nake airĩtu ona ciana iria nyinyi
inyuothe mwarega Ngai nagire mundu gutwanjagia mabana ng'wajoroge hau mutuma murungaru. Thank you, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ arĩa mamwĩtagĩrĩra arĩa mamwĩtĩkagia. Hello Inoro. Ndungata Nĩ kwega ndirĩ na ũru. ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Mwathani agocwo mũtungatĩri. Akumio mũno Jesu. Reke ndĩrũringithie. Nĩguo. Goca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, na mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩ ũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaga tungatĩra ta mũturu wa mũigo mũtungatĩri. Thank you. Ngai akũrathime na ndwĩnyihagie. Nĩguo. Ũngĩkĩnyua nĩ mahĩnjetu yũthithĩtio Dr. Parkin Mũigi wa Kang'arĩ harĩa Kĩrĩnyaga-rĩ. Nĩguo. Ũmũgeithie mũno na no tũrakĩmũhe pole nĩ gũtigwo nĩ mũrata wake wa hakuhĩ ũgwĩtwo mwarimũ Dennis ũrĩa warĩ kuo ũgwĩtwo Daniel Karaba. Nĩguo. Ngai amũhe hinya tũkamũhurũkia mweri ĩmwe wetatũ na wanyonera nginya ngothi aci Michael Njogu arĩ Kĩbirĩko. Mũgeithie mũno rathimwo mũno Eroda Mũturi wa Mũirũ Restorendi wa Kĩgogo-inĩ. Asante sana. Nĩ akahurũkio mweri ĩmwe wena tondũ ti wetatũ nĩguo tũranina. Ona hena family ya Jane Gathoni wa Jau na pole sana kũrĩ family yothe ya mũkũra wa Watenga ona kũrĩ mũthuri wake QS Jau na family yao, na ũmũthĩ kwĩna memorial service kũrĩa St James Cathedral Kiambu Town, na Jane Gathoni wa Jau agagĩthikwo mũthenya wa Tuesday mweri 31. Ĩkĩrwo igongona kũrĩa St James Cathedral Kiambu Town, gĩcokia thikwo kũrĩa Gathaithi. Pole sana kũrĩ family ĩyo mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori. Na family ĩngĩ ya mũtumia ũgwĩtwo wa Ng'ethe nĩ tondũ nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, nĩ harĩa hakuhĩ na kanitha wa PCA wa Ikino, na mokĩgĩe na thayũ family ĩyo yothe. Baire mũndũ ũgwĩtwo Irimũ Wambake wa Ngirogoni, Ng'ethe wa Ngirogoni na mwarimũ Jude Wanja wa Gĩcocho, na agagĩthikwo wa kerĩ ahoerwo PCA Ikino agĩcokia agĩthikwo Mĩandwa Village. Arohurũka ũhoro Jane Wanjikũ Ng'ethe, na arĩa angĩ othe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu mũmĩrĩrio nĩ Mwathani. Hello Inoro. Ndungata Nĩ kwega ndirĩ na ũru, na ihenya rũringithie. ũkaria na Ndirangu wa Famco kuma Sagana na ndĩraigua wega ũndirikane. Nĩguo hona na ihenya. Reke ndĩrũringithie nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ ciĩko cia ciga tũmwakaririkano mabaithana maku mahutie Ngai gĩithĩria Pastor Ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara na mũtumia wakwa Jane Ndirangu rathimo nduga. Asante no hona in Jesus name. Thank you, karibu sana muciĩ naguo nĩwo tũginotana kiumia kĩa makĩndũ andũ mararoka kũmahiũria kũmainia na maũndũ magĩre kwagĩra. Na irũngo rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũkũrora maũndũ matano ndigiri ĩno yakuĩte Mwathani Jesũ tũkũruta nayo mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Getwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa Mũirũ nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Karibu sana na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra na Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na to ũguo ningĩ nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge arĩ kũndũ gũkũ. Good morning and happy Palm Sunday. Asante sana Reverend. Karibu. Happy Palm Sunday. Nĩguo. Na ndiramenya kana nĩ matũ maku kũnyihanyihĩria hanini. Rĩu. Tanyihia rĩngĩ. Rĩu. Hau ti horu mũno. Sawa. Eni. Very nice. Rĩu nĩ njega. Nĩguo. Na yuma na kamũmoroto kidogo. Nĩguo. No rĩu nĩ okara-inĩ. Otherwise tũtirĩ na ũruti na thayũ mũno. Nĩguo. Ndakena nĩ gũkuona mũthenya ũyũ wa kiumia kĩa makĩndũ. Karibu sana. Mũthenya wa kĩrathimo, mũthenya mwega mũno. Nĩguo. Arĩ nĩ Jumapili ya mũthia ya mweri ũyũ wa March mwaka wa 2026. Oh yes. Na niĩ ndĩ na thayũ. Nĩguo. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩguo. Na tũkagatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda mangĩ mega ma kũmũgatha
kumugathiriria makumugatha na makumugoca. Amina. Na horo ucio ni wa kugathirwo Ngai muno. Haleluya. Otherwise, asante sana. Karibu sana. Rungu rwa gututungate Niguo. Bila ciahanda thenya cia rucini riu ni tunacara cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracinamo. Inoro FM Inoro Rushine. Thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Magana ma arimi kuria kaunti-ini ya Kiambu ni mamukirite mathomo ma kugacĩrithia ũrĩmi wa kahũa nĩguo kuongerera magetha mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi acio mataarĩtwo njĩra citiganĩte cia ũhũthĩri wa ndawa na bataraitha, kũrĩa ningĩ morĩtie thirikari kũhũrana na ndawa cia maigĩrĩra. Gĩthomo kĩu gĩtabanĩirio kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri ta ũrĩa mwandĩki witũ Erwa Mwangi aratũmenyithia. As county government tunajua vizuri huwa tunashirikiana na the coffee sector kuhakikisha tunawapea hata hizo fertilizer. Unaona tumezunguka huko zenye wanafunzwa kuhusu. We spend a lot of money on fertilizer ya kuweka kwa hiyo kahawa. Tuhakikisha kwamba tumetumia ile dawa iko certified. Vile vile ile dawa tunatumia inaharibu mchanga yetu, na mchanga ndio mizizi ya kila kitu. Sasa lazima tuhakikishe ya kwamba ile production tunatoa mchanga pia imetundu. Ripoti la shesheni ya kuna Inoro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩnjĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tuharũrũke kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Changamwe Omar Mwinyi kaunti-inĩ ya Mombatha nĩorĩtie thirikari igũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Oigĩte ngarama ya bithi ĩthiĩte na mbere kũritũhĩra aciari na mũno makĩria atumia arĩa matigĩirwo mũrigo wa ũreri. Araragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũhũra njeki atumia mwena wa Mombatha ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi aratũmenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũhũra njeki atumia mwena wa Mombatha, Omar Mwinyi ũrĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Changamwe oigĩte ministry ya gĩthomo ĩbatiĩ kweheria marĩhi mothe ma gĩthomo, akiuga ciana nyingĩ nĩ iremetwo nĩ mathomo nĩ ũndũ wa gharama ya kwambatĩra. Na ndio tunasema wizara ya elimu ibebe majukumu. Hakuna mzazi kulipa, wao walipie watoto wetu wasome peke yake. Nasema hivyo kwa sababu watoto wengi wanaosoma na wale wanaofaulu ni wale watoto maskini, na wakiwa watasaidiwa watasoma. Lakini leo hatuwezi kusomesha. Mara mtoto ameregeshwa nyumbani, mara ameregeshwa nyumbani, inakuwa ni pesa, sukari na kila balaa. Atongoria magĩthiĩ na mbere na kuuga maita maingĩ mũrigo ũyũ ũgwagĩra atumia, makiuga atumia nĩ mabatiĩ kũhũrwo njeki ona maũndũ-inĩ megiĩ
anajifungua hakuna hata gloves, anaambiwa aende akanunue gloves kule nje. Nimeenda nikatembea, nikapata mama amewekwa kwenye ile mashine ya oxygen, ile lift ya Makadara ifanyi kazi, anapandishwa kwa ngazi mpaka ile pipe ya oxygen ikakatika. Nikisema kuna makosa kaida-ini okawa amwe atongoria aria marekinyetie mucemanio-ini uyu mathiete na mbere na kuuria muingi wa gicua-ini ukanyitana na warie na mugambo umwe githurano-ini giukite, magithii na mbere na kuga ni makanyita mbaru itena ria keri ria mutongoria wa bururi niwe Mugathe William Ruto githurano-ini giukite. Mimi niwaambie tuweni na msimamo mmoja kama watu wa Pwani, tuweze kumshikilia kijana wetu Hassan Ali Joho aweze kupanda kule juu, na wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Tunataka kina mama wadumu kwa biashara, kuwe na utulivu, watoto waende shule, wakina mama wafanye biashara zao, na si mwingine atakayetuliza taifa hili ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu binotana kanitha wa kimwe tukahoya Mwathani twagutia twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thiku na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũire makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa Mũirũ. Aremi othe nĩ mũkũmenyithio atĩ kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ makũreheire ndawa ya kũnina tũtambi ta thrips, aphids, white flies, fruit flies na tũngĩ tũingĩ harĩ mĩmera ta gĩtũngũrũ, nyanya, mboco, waru, cucumber na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Bilionea ĩrĩ na ndawa 2 iria irĩ na ũhoti wa kũnina tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yaku. Bilionea ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno kĩa ngiramu 2.5 na ĩkahota kũhũrana na tũtambi ta scales, white flies, mũthigiriri, aphids na thrips. Ndawa ĩno nĩ ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ya wendia wa ndawa cia ũrĩmi na gĩthimi gĩa kuma ngiramu 25 o nginyagia kilo 1. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Wendo wa maitũ ndũriganagĩra, na rĩu wendo ũyũ nĩ ũkinyĩte nginya ngũ-inĩ ciaku rĩrĩa ciahũrwo na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa ĩna mũtararĩko mwega maita mana makĩria, na ũrenderio gacacheti kamwe na ciringi 20 tu. Mũikari wa Kĩrĩnyaga wĩna kĩmenyithia kana itangatho rĩa wonjoria. Rĩu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kũng'ethanĩra na KCB Bank Kĩrũgũya. Ningĩ no warie na Martin Wachira kũhĩtũkĩra namba 0725887188. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi.
muciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro muciĩ wa tũginotana Inoro mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town twĩ Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road ũkwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550 Inoro ceceni hakuhĩ nawe Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa ni nagũtangĩria ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana and happy Palm Sunday harĩa hothe ũrĩ ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na athi na mbere na gũkũmenyera na gũkuonekanĩra kiumia kĩa magegania ihinda rĩa magegania ũhoro wa kuona tene ũhoro wa kũina hosana hosana inĩrwo nĩ twana ũrathimwo nĩ ũrĩa ũgoka na rĩtwa rĩa Mwathani nĩkĩo twamwarĩra makĩndũ njĩra-inĩ akĩra Francis Gacĩra na James Bogwa anaba ũrũkamura othe nĩ ndĩramuona ona arĩa mararoka tene Icora Gatoreki arĩa marathiĩ kiumia kĩa makĩndũ kũndũ gũtiganĩte thekio mũno Daniel Kĩgoci ndakuona ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu nimekuona asante sana na tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru Olivia Kevas asante sana na wakiuga atĩ nĩ ngatho mũno na bamĩrĩ ya mwarimũ Keba gacokia ngatho arĩa othe manyitĩrĩire ihinda rĩrĩa matigirwo nĩ baba wa mwarimũ Keba Ngai wa muoyo marathime othe thengio mũno makĩria na nĩ atĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ irũngo rĩa kerĩ nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani kwerwo atĩ nĩ warahũkire Mwathani akũrathime agwĩke maũndũ mega no kĩikane gũthiĩ kanitha ihinda rĩrĩa kiumia na gĩkĩ gĩtheru tũrambia na nĩgetha Mwathani tũgĩthiĩ na mbere kũririkana makinya marĩa makinyirwo nĩ Mwathani ona nĩ ngiuma ũrogĩthiĩ kũhunjia kũrĩa kanitha wa PCA Macedonia Church Kayore Parish twĩna gĩathĩ ona ningĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa makĩndũ na nĩ atĩ Mwathani Jesũ mũthĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru nĩguo tũraririkana ũrĩa aingĩrire itũũra rĩa Jerusalem aikarĩire njaũ ya ndigiri na nĩ atĩ ndigiri no kĩririkane nĩ mũthamaki rĩu ndigiri mũthamaki agĩikarĩra na ũmenye rĩu tene mbarathi nĩcio ciahũthagĩrwo nĩ athamaki gũthiĩ mbara no Mwathani Jesũ akĩingĩra itũũra rĩa Jerusalem aikarĩire njaũ ya ndigiri na mana ti itherũ no ririkane nĩ andũ aya matũraga kũu rĩu nĩmetĩkĩtie mũthamaki nĩoka kũgarũrania wathani wa mahinyĩrĩirie mũno wa Kĩroma na Mwathani Jesũ ũnabii ũyũ wake wa gũikarĩra njaũ ya ndigiri rita rĩa mbere kĩrĩkanĩro gĩthoma thĩinĩ wa Zekaria 9 mũhari wa 9 maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ we mwarĩ wa Zayuni kenũrũrũka mũno ugĩrĩrie mũno we mwarĩ wa Jerusalem atĩrĩrĩ mũthamaki waku nĩ aroka harĩ we na nĩ mũthingu na nĩwe ũkũhonokania ningĩ nĩ mũhoreri na kĩaroka haicĩte ndigiri o aikarĩire njaũ ya ndigiri tũkagweterwo maũndũ ma mũthamaki ũyũ Mwathani witũ Jesũ Kristo ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa ũthingu ũndũ wa kerĩ kũhonokania na nĩ ũhoro wa matondũ kiumia kĩmwe thutha makĩmwambithia ningĩ ũndũ wa gatatũ nĩ mũhoreri na aroka aikarĩire njaũ ya ndigiri Mwathani mũhoreri akahorera na nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga ũhũru na mũndũ na nĩkĩo Zekaria 9 mũhari wa 9 arora mũthamaki waku nĩ aroka enyihĩtie na aikarĩire njaũ ya ndigiri ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai ahũthagĩra andũ arĩa menyihagia nĩguo Mwathani aratũririkania God uses those who humble themselves na ndigiri ĩno yahũthĩrirwo nĩ kĩũmbe gĩa kwĩnyihia we ndigiri ndĩrĩ maũndũ maingĩ gũmĩkuithia mĩrigo Mwathani Jesũ agĩũka aikarĩire njaũ ya ndigiri ũndũ wa mbere ngwenda ũmenye ũmũthĩ wenda Mwathani akũhũthĩre wenda kũhũthĩka nĩ Mwathani wenda kwambarario nĩ Mwathani no mũhaka ũtuĩke mũndũ wa kwĩnyihia no mũhaka ũtuĩke
mundu winyihitie na winyihagia muno makiria utukie mundu wiho wakoragwo muhoreri wira wake wari wa gutheria kanitha na mundu uyu ni atheririe miaka mingi muno na akiona gutire mundu wina uhoro nake na muthenya umwe wa mithenya ri ndi kwageire na mugeni wokire kanitha-ini uyu na mugeni uyu oka akigwa ni ahutio ni utheru muno muno wa kanitha uyu na ni ati ona uria maundu mabangiitwo ni tondu kanitha uyu ona utheru wayo akigwa haririkire ngoro yake muno guthathaia Mwathani na ni atiriri mundu uyu ni tondu wa wira uyu warutagwo ni mundu uyu wa gutheria kanitha agituika ni ahingurirwo murango wa kuhonoka wa kumenyana na Mwathani wa gwitikia Mwathani ni tondu wa giko giki kinyinyi gia kwinyihia gia kwineana no wihothe muru na mwari wa ithe witu utungata-ini no wihothe ona kurumbuia aria angi no wihothe utuike kionereria tuikai kionereria kia Mwathani Jesu na murute miri tuike igongona ati ndubataire ngonga ya iguru nigetha Mwathani akuhuthire wenyihie brother nyenyekea Mungu akuinue wenyihie ni tondu Ngai tarona Mwathani Jesu akihuthira kindu gitangieciririo njau ya ndigiri gitumana ni akwenda kumihuthira muru na mwari wa ithe witu rucini ruru wa umuthi ririkana nigetha Mwathani akuhuthire wenyihie wendo tuike munene wenyihie wathikio tungatagire andu othe kiheo ni muoyo ona mutigaire Bishop Johana Gasheni ndigiri cia tene ciakuaga anene mokorino akorino thia maria mokorino na korino aria angi hosana hosana yainirwo ni twana kurathimwo ni uria goka na ritwa ria Mwathani Jesu
ciana kurathimwo nĩ ũrĩa ũgoka na rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nikio twamwarĩra makĩndũ njĩra-inĩ. Nĩ mũtigaire Bishop Johana Gasheni warĩa nĩ ndakuona, ona rĩ John Njenga nĩ ndamuona na John Kanga, asante sana. Ona Magi Wambu tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ manati theru nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona to ũguo ningĩ ona arĩa marĩ kũrĩa Facebook page ya Inoro FM nĩ ndĩrona Shirika maranjĩra ndungata tũrĩ arathime mũno kiumia gĩkĩ kĩa makĩndũ, na inyuĩ nĩ ndamwendithĩria Sunday njega aya makĩndũ. John Njoki nĩ ndamuona wĩ mwe ya Nyamidi, Eliud Kimani nĩ ndageithĩka, Sisa Kagumu wĩtindereti na County, Nancy Muge Mwaũra Kei, Rose Kamau na wamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Joyce Mugai wĩ Seattle well represented. MC Peter Wagacocco mũnjathiri thekio mũno makĩria. Ona Kamaugo Monge wĩ kũrĩa Ikino Gĩthũngũri, Prince Naftali kũrĩa Kibo, asante sana. Na Safi wa Mirera Naivasha thekio mũno makĩria. Kathini wa Njirũ wa Kagwe Tea Factory. Ona Reverend Father Patrick wa Werũnjoroge wa Missionary of Christ King Charismatic na Ikuru thekio mũno. Nokanjĩra Pepam Sunday, nimeona hata email yako thekio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na Baba Jao nĩ ndakuona. Ona Evangelist Jehio geithanie kũrĩa PCA Kiserian, ogeithia Shirika othe na Mwathani amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi na mamagegania. Ona nĩ ndona etagwo Gathoni wa Bosco, etagwo wa B ũgeithanĩrie mũno na ũgeithĩke wa B witũ, na ũgĩa na Palm Sunday njega mũno, na ũgeithĩrie Fish Fraternity yothe andũ ya Roma magĩa na Palm Sunday njega, ona kiumia gĩtheru na Easter njega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra watheru nĩ agĩre John Kate nĩ ndakuona, ona mũndũ ũgwĩtwo Baba Jao thekio mũno na mũkũrĩma wa Mũrũngarũ. Ranjĩra ndũrĩ na kaũru na ũgeithĩrio gĩtawaro Magogo Mũgo wa Bidani na First Mayor, asante sana. Ũndũ wa kerĩ tũreruta kumana na ndigiri ĩno yakuĩte Mwathani Jesu nĩ atĩ availability matters more than ability. Kana kuonekana nĩ kwa bata mũno gũkĩra na ũhoti ũrĩa wĩ naguo. I mean nĩ ũhoro wa rĩrĩ, nĩ ũraririkana Mwathani Jesu agĩtũmana areherwo ndigiri. Luka 19 mũhari wa 30 yugaga atĩrĩrĩ atĩ akĩmera thiĩi mũtonye mũciĩ ũrĩa mũringaine naguo, na mũgũtonya kuo kana mũgĩtonya kuo nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũmĩohore mũrehe. Yarĩ kuo, yarĩ nyoneki. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa Jesu abataraga ndigiri ĩno rĩ, nĩoĩ harĩa yarĩ na akĩmera mũciĩ mũringaine, mwathi mwatonya nĩ mũkuona njaũ ya ndigiri yohetwo ĩtarĩ yahaicwo nĩ mũndũ, mũndehere. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kuonekana nĩ gwa bata mũno, ona ti ũrĩa ũrahota gwĩka ta gũkorwo wĩho. I'm here, send me, use me, ihũthĩra nĩ manati therũ na nĩ atĩrĩrĩ harĩ mwanake wĩho. Mwanake ũyũ ona nĩ aiguaga rĩngĩ ahũthĩtie mũno tondũ ndakĩrĩ mũthomu mũno, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya mathiĩ mahoya-inĩ akĩrwo atongorie mahoya. No erwo atongorie mahoya ona gũtuĩka we nĩ aiguaga ona we ndakinyanĩirie ikĩro icio agĩtongoria. Na nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa athiaga maũndũ nginya ngurubu ĩno ũkĩambia gũcenjia, ona mũhoere ũkĩambia gũcenjia. Ngwĩre rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai ndararora perfection, ndarethana atĩ mũna mũndũ ũcio atĩ mũkinyanĩru. He qualifies the unqualified. Aretha mũndũ ũkuonekana. I mean ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani arabatara mũndũ kuga ndĩ haha hũthĩra, niko hapa nitumie, I'm here Lord, use me. Mwathani ũguo nĩguo arabatara matukũ ma tũratũra. Ndarabatara ũndũ ũngĩ, ona ndarabatara atĩ ũhotete atĩa kana atĩa. Arabatara mũndũ kuga yes, I'm available, God use me. Mwathani hũthĩra. Rũcinĩ rũrũ nĩ kwĩra Mwathani akũhũthĩre. Era Mwathani akũhũthĩre. Era Mwathani ndĩ haha. Ndĩ haha Mwathani hũthĩra. Niko hapa nitumie. Nake Mwathani arokũhũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona tũkũina rũrũ wa Msanii Music Group pengine Milimani. Rũrũ rũrũ rwandĩkithĩtio kana rwandĩkĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gerard Owino Misiani 1990s kũrĩa mwena wa Mombatha. Rũu kwĩra Mwathani niko hapa nitumie, pengine Milimani. And happy Palm Sunday harĩa hothe ũrĩ.
nipeleke neno, dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo. Niko hapa, nitume niende leo. Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno, dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo. Niko hapa, nitume niende leo. Bwana ninaomba uniongeze nguvu, kwa maana kama sijui wataka niende wapi, ila jambo moja ni hakika, wala kamwe sina shaka. Unanitaka niende nikahubiri neno lako, unanitaka niende nikahubiri neno lako. Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno, dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niende leo. Niko hapa,
lake neno, dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niende leo. Niko hapa, nitume niende leo. Oh yes, thank you. Ede ha mwathani ndoma okorwo ire maine muiganano meabatoine moro na mware wa ithe witũ toria ndigiri yarĩ ho ĩkĩhũthĩka nĩ mwathani Jesu nĩ tũtuĩke andũ a kuonekana tũtuĩke andũ a kuonekana ũtungata-inĩ na wĩra-inĩ wa mwathani nake mwathani nĩ arĩtũrũmbũyagia na agatũhotanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kana tiguo Pius Njoro wa Gĩturũra Maritha Mũgatha na James Mbũgua niĩ ndĩ haha mwathani hũthĩra ũta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire mwathani hũthĩra ona cũcũ Arũhiũ ndamuona arĩ kũrĩa Boston USA na kanjĩra Happy Palm Sunday asante sana ona Miriam Wanyama kĩmathekio mũno makĩria thegio Joseph Ndegwa wĩ Seattle na ũgeithĩria kũmũria ũndũ ũmwe na Gilbert and your family marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Asante sana ona ndagĩtarĩ Gacoka Kĩongo MKU nĩ ndakuona na mũgo wa video nĩ wanjĩra family ya Benson kama ũmũrĩithi pore wa Mũnunga nĩ atĩtwo nĩ mwathani mwathomaga nake pore sana nĩ gũtigwo nĩ classmate ona Miriam wa mbũrũ thegio mũno makĩria wa sister wa Jeff Emĩgũta hamwe na family ya Happy Palm Sunday ĩni na nĩ atĩ maũndũ-inĩ moitũ mothe tũthiĩ na mbere na kũmũgoca mwathani na kũmwambararia na kũmũkumia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩ wa kwĩhoka na ũririkane gũikia request cia mahoya kĩririkana nĩ mweri wetatũ tũrarĩkia ibataro kĩenda tũhingĩrio tũkĩinĩkĩrĩria mweri wetatũ SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ ati Inoro Keikanat Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored asante sana ona toguo ningĩ ona kũrĩa kwa YouTube no wandĩke request yaku nĩtũgũkorwo tũkĩhoya ndĩrona kina Francis Gacira kwa YouTube Ruse wa Jema na dadu wako Peter wa Jema na mamire wa Jikona Shosho Irini Jerry Marikadara Magiana Pamsade Jagare Icho Jagani Damu na Wangathiro Contractors good morning asante sana na Florence wapo ine da kuona kũrĩa kwa YouTube na rĩothe maratũrorera live thĩinĩ wa YouTube God bless you and do you good na mwĩke maũndũ mega na motugi na magegania na tũgĩthiĩ na mbere ũndũ wa gatatũ tũreruta no ũhoro wa mwathani Jesu na mũno makĩria tũrathoma kumana na ndigiri nĩ atĩ ndigiri ĩno mwathani areherwo atũmana na yoneka maandĩko moigĩte akĩmĩikarĩra merekeire kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Jerusalem na nĩ atĩrĩrĩ ndigiri ĩno yakuire Jesu yamũingĩririe itũũra-inĩ rĩa Jerusalem no tio yaingĩririe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ the donkey carried Jesus into the city not itself na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ carry Jesus not your agenda kuwa Jesu not maũndũ maku kuwa Jesu ngoro-inĩ yaku na mũtũrĩre-inĩ waku ũkorwo kuĩte mwathani Jesu ũkue mwathani ũkiumagara na ũkĩhũndũka ũtũre nake ndũkamũige thĩ ndũkamũtige ũguo nĩguo mwathani arenda gũtũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ maya mangĩ yanafikanga mwisho yanatambarizwa no kũkua mwathani Jesu nĩ kĩndũ kĩega mũno nĩ ũhoro mwega wa gĩkeno nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesu nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũranagia hamwe nake ũkue mwathani Jesu nĩ harĩ mũini wĩho na nĩ endete kũgoca mũno makĩria na toguo nĩ akĩgocaga no nĩ endete mũno attention nĩ kwĩ andũ mendete gũtambũrwo kwĩ andũ mendete onĩo ithuĩ twĩtagwo nding'ũrici mũndũ akonekana niĩ nĩ niĩ kwĩ andũ meho rĩu mũini ũyũ nĩguo ahanaga andũ meho nginya makoragwo meho atĩ matarĩtie Ngai ndarĩtie na rĩu rĩ mũini ũyũ nĩ akĩendete attention nĩ endete gũtambũrwo reke tuge kwĩ andũ mũini ũyũ nĩ endete gũtambũrwo mũno makĩria na nginya mũthenya ũmwe wa mĩthenya agĩtaũkwo andũ nĩ maramũgathĩrĩria mũno gũkĩra Ngai andũ rĩu mũgambo akũina nyĩmbo nginya mũini ũyũ agĩkinya handũ onake agĩcenjia ũrĩa ekaga maũndũ tondũ nĩ okagĩra rĩngĩ kũngĩngĩnĩia na ngotoko agĩkĩrĩra ũtungata
ona nginya akiambia kuina nyimbo ikahutia andu igacenjia miturire ya andu ndoka gukwira rucine ruru kuria guothe urithiaga undu uria wothe urikaga utandigirie no ingiririe mwathani witu Jesu itura-ini riu inene ria Jerusalemu ugithoma Mathayo 21 muhari wa 7 makirehe ndigiri ya njau magicigirira nguo nake agicikarira na andu aria angi akiririkira kiariho makiara nguo njira-ini angi magitua mathege miti-ini makimara njira-ini ikihitukaga ndigirio murona mwari wa ithe witu kuria guothe uguthie kuwa Jesu ti mwitio ti mwitako ti mwiangurio mwitio ona mwiyungururio wa mwiri thutha-ini ni irio cia muthwa riu nati maundu maria wina mo nati utonga uria winaguo ndirenda gukwira reke muturire waku worotereria andu kuri mwathani Jesu kuri uhonokio no ti kuri we mwene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kataina roro vire sibuthia njukiragia tene na ni brandi niu shesheni hakuhe nawe neo hinyeirie maria managetera hinya babogatoma gocia kwacikagegea riu tiria moranagia ngai wakiareko ũhoti waku ũhotithagia gwĩka manene ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma ũnene waku wonekane yei-inĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke ũndũ ũrĩa wothe ũngĩtũma mahinya maku monekane nĩ wĩra wakwa njũkĩragia tene ngawĩke njũkĩragia tene nĩguo ngaũhingie njũkĩragia tene
nĩ manatitherũ mwathani ũndũ ũrĩa ũngĩbatara gawĩke njanahũraga tene ngaũhikie wĩkarĩ Jesus not our agenda. Thank you Firizi Buthia ajokageria tene gũkũ nĩ kwa Inoro ũyũ naguo nĩ mũciĩ wa Tuginotana kanithani wake mũrĩkia Inoro Getofwana wa Inoro ndungata yake Aimũturu ha Mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matuinĩ ngathi na Jesu ndakandiga ĩni na tũingĩre rĩu ũndũ wa kana tũreruta kumana na ndigiri ĩno yakuĩte mwathani Jesu no mbere ndaya ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Baba Wayne waza Njoroge aka Ng'ang'a of Njoroge hamwe na marĩa aratũharĩria nĩ atĩ President Ruto gũcakaya andũ 15 arĩa marakuĩrĩre mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Nyeri. Mbeũ njĩthĩ kwĩra ateti maikare haraya na kambeini yao ya Niko na Kandi na ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Ng'ang'a of Njoroge also known as Baba Wayne Waza aka nĩkĩo tuga aka macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri rĩu ciamũkĩre o rĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio onaki. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ace Money kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩ we. Cooperative Bank, we are you. Mũciĩ wa Tuginotana. Ĩni naguo ũndũ wa kana tũreruta kumana na ndigiri ĩno yakuĩte mwathani Jesu akĩingĩra itũũra rĩa Jerusalem nĩ atĩrĩrĩ obedience unlocks purpose. Atĩ kana gwathĩka nĩ kũhingũragĩra njĩra gĩtũmi kinyi, gwathĩka nĩ kĩrathimo, gwathĩka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Na nĩ atĩrĩrĩ ene ndigiri ĩno rĩrĩa mokire makĩrwo mwathani nĩ aramĩenda-rĩ makĩmĩrekereria magĩathĩka magĩtĩkĩra kũmĩneana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu na hingo ciothe nĩ wega gwathĩka, nĩ wega gwathĩkaga maũndũ-inĩ marĩ mothe ona tũreragwo kuma tũrĩ anini atĩ twathĩkĩre aciari aitũ na to ũguo nĩ wega gwathĩka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Imagine ene ndigiri ĩno korwo nĩ maregire no magĩathĩka magĩtĩkĩra gwathĩka merwo mwathani nĩ aramĩbatara. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ athĩkaga maũndũ-inĩ marĩ mothe marĩ manene na marĩ manini. Gĩa na ngoro ya gwathĩka nĩ tondũ no ũhingũrĩrwo ũndũ mũnene, no ũgĩe no ũhingũrĩrwo wa mĩrango na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tondũ korwo ene ndigiri ĩno nĩ maregire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũtingĩaragia ũhoro wa kiumia kĩa makĩndũ, tũtingĩaragia ũhoro wakĩo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gwathĩka nĩ igai, gwathĩka gwakĩra igongona na ciothe nĩ igatoria cira wa Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ athĩkagai nĩ tondũ wa mwathani. Twĩra mwathani nĩ tondũ wa gwathĩka agatũririkana, kana tiguo njerũthĩga na no tũrakũhoera ũthiĩ na mbere na kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkandirikana na nĩ wacagũĩrwo na ruoro gwake mũno makĩria wĩ Saudia. Wenda tũrikanĩre tondũ thamaki ũyũ waku ũraũra naguo mwene mũthabibũ kenjera ĩnogetinagia mĩri rũhuho rwa ũruruoka kũrĩoka rũgama nakĩ mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩrĩa
Jesu ni mũrĩithi. Andũ mateng'eranirie magĩthura motoka, ndakinyaho ndakuoire ũgĩtuĩka igai rĩakwa. Ndagũthaitha wĩonanie nĩguo andũ aya mamenye ona gwaku nĩ kũrĩ indo idaumagwo thutha nĩ kĩeha. Mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma. Mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma. Mwana tũtũ wĩtheriei roho akirie kwambata, na Ngai aikĩtie gĩcuki nĩgetha therie kanitha, na ndagateithio wĩra ũcio nĩoĩ kũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio. Mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma. Mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma. Ngai wakwo thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya, nina gĩconoko gĩkĩ ndungate ndwegũtungate, naguo thiĩ ũyũ mũnyũkue ũhake maguta, nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai. Mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma. Mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma. Igũgũteithia Jehova hanotaka na karĩa gathirĩkagio nĩ tũkĩ, ithe wakwa rĩ kũraihu. Papa witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate, ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ. Mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma. Mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthiĩ ndũkanatige kwa ngoma. Mwathani ona mũthenya wa gũcoka ũkandirikana ndeithia ndũre ndĩ mũthingu na njathĩkaga. Na thekio njerũ thĩga mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, kanitha nĩ wakĩmũrĩkia Inooro, no ndĩrona request cianyu cia mahoya yathi na mbere na kũmũrathima, kũmwĩka maũndũ mega na motugi na ma magegania.
Nĩ tondũ nĩ mwega nĩ mwoke kuona mere kũrĩa kwa YouTube na Silent Listeners na me diaspora na Facebook-inĩ page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ. God bless you na mwĩke maũndũ mega mĩrĩ wa Ithera wa Mwangi nĩ ndakuona. Ona Pius Njono wa Gĩturo na Risk Kamau na T wa Ithera na kina Olivia Kevas na mũndũ gwĩtwo ani wacagwe nĩ njũĩ rũu nĩ rwa gwaka mũno makĩria. Ona wa Mũtonya wa Prazo Kaja nĩ mũracaka gũtigwo nĩ mama wanyu Matukaba amuracemania mũthenya kuma thaa 10. Nĩ ũndũ ũcio tata wanyu gwĩtwo Boy pore sana hamwe na family yanyu. Poreni na mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mĩrĩani Mbũrũ asante sana. Ona Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi thengio mũno makĩria na ũgeithania ya APC Podo Dogino. Ogona gĩtũgũrĩ Pastor Maina wa Kanyi. Na wakiwa nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai tondũ Julia wa Ngarĩga Kenya wĩho tũratangatha nĩonekanire Friday rũcinĩ gwa Kaniki barabara-inĩ ya kuma Nyahururu gũthiĩ Nyĩrĩ na nĩ ndamũkĩra ngatho icio na Ngai athiĩ na mbere na kũrathima family yake na nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na mũndũ wa njĩra nĩ matigĩtwo nĩ mami Ndũ wao arakomete Gĩthumo Mission Hospital akuire Friday ũtagwo Angelina Wanjikũ tumia wa Mũtigaire Mwangi Shomba wa Gĩtiri Village kũrĩa Ndũnyũ Cege Gatanga sub county na nĩ ũyũ nĩ no akĩhara kĩganda poreni sana no akĩhara kĩganda nĩ gũtigwo nĩ you are mother in love ona kũrĩ you wife nĩ gũtigwo mamu wa Tabitha Nyambura kĩhara wa Gĩturo mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani na Ngai amuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Eldoret Njoroge wa Turkana. Ũndũ wa gatano ũkoniĩ ndigiri ĩno yakuĩte Mwathani Jesu. You don't need recognition to fulfill your purpose. Ndũbataraga gũtambũrĩkana nĩgetha ũhingie gĩtũmi gĩaku. Nĩ tondũ kĩrĩndĩ kĩagathĩrĩirie Mwathani Jesu gĩkĩinaga hosana. Ndigiri ndĩrĩ handũ yokagĩra. Ona ndigiri o mũthenya ũyũ ũngĩ ciagomana na ndigiri iria ingĩ ikĩmuramura nyeki. Gũtirĩ ona mũndũ watambũraga nginya ndigiri icio ingĩ atĩ nĩwe arakuĩte Mwathani Jesu. No ndoka gũkwĩra ndũrabatara gũtambũrĩkana atĩ nĩgetha ũhingie gĩtũmi kĩaku. Ndigiri ĩno ĩkĩhingia gĩtũmi gĩa gũkua Mwathani Jesu. Tungata na wĩhokeku ona korwo gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Ruta wĩra wega ona korwo gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Ĩka wega ona korwo gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Nĩ tondũ Ngai nĩ onaga igũrũ na nĩ atĩ ihinda rĩa kinya Ngai no agakũrathima mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai ahũthagĩra arĩa menyihagia. Ndũrabatara gũkorwo na ngoga nĩgetha Mwathani akũhũthĩre. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ kuonekana nĩ gwa bata gũkĩra ũrĩa ũngĩhota gwĩka. Ĩra Mwathani ndĩ haha ũhũthĩre. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ ndigiri ĩno yakuĩte Mwathani Jesu itũũra-inĩ tĩo yakuĩte. Kuua Jesu no ti ajenda yaku mũtũrĩre-inĩ na wathĩke ũhingũrĩre irathimo. Na ũndũ wa gatano nĩ atĩ ndũrabatara gũtambũrĩkana nĩgetha ũhingie gĩtũmi gĩaku. Mwathani arotũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. DJ Maki George Musapiri in the mix. Inoro's finest, DJ Maki George Musapiri. DJ Maki George in the mix.
yes ngoro yakwa miruhirire mwathani mirubuye no thi na mbere na kumitokoria maundu-ini mari mothe riu turaikira irungo ria gatatu ririkane tukuhoya uririkane twina Siraki uririkane mbere Ng'ang'a wa Njoroge ni gutukorwo agituthomera mohoro mainora rucine na njira ndaya na to uguo ningi ni ati uririkane ni kiumia kia makindu mwathani akurathime gwike maundu mega kuhotanire ono githie kuria gutinda Ngai arogocwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Baba Wayne was all the way from Moebo. Moebo. Yes. Oh yes, ndiye nauru Reverend. Neguo. Ndio haha. Neguo. Na ni weithitio muno ndona Major Kariuki. Neguo. Akoragwo hari ari muru agaithike muno. Ni ndona ona first mayor wa Shega ari kuria Naivasha. Ajira mathie kanitha-ini witu wa IC wa Naivasha na matugethanirie muno kou. Neguo. Na no nguonete na Father Patrick wa Weru acio nĩ gatagatĩ-inĩ ka aingĩ arĩa matwandĩkĩire kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri itiganĩte na rĩu rĩ mũthenya wa Friday twarĩ kũrĩa mwena wa Waithaka nĩ ndagũrĩti ya mũhuro na andũ a kũu nĩ andũ ega nĩ manjĩrire kũgeithia mũno na nĩ matũthikagĩrĩria mũno mokire kwa wĩingĩ mũno nĩ twahotirwo nĩ wendo wao andũ a kũrĩa Waithaka na The Larger Dagoretti South, asanteni sana niguo twamukira na gitio na mugituhe nyama nyingi muno ndui ku ni kwa nyama niguo ndeu kwagirire muno niguo kwari kwega niguo karibu sana muri nyama asante sana amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona murokairĩte Inoro noyo ĩracinamo. Inoro FM Inoro rucini. President Ruto gucakaya andũ 15 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Mbeũ njĩthĩ kwĩra ateti maikare haraya na kambĩini yao ya Niko Kadi na Cristiano mararoka gũkũngũĩra kiumia kĩa Makindu. Rambirambi ciakwa ndũmĩrĩri ciakwa ya rambirambi kũrĩ arĩa othe bamĩrĩ iria ciothe ikoretwo nĩ mũtino ũyũ na makĩria ndĩmamenyithia atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kũrora ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ. Ũyũ nĩ msimu mwega mũno wa Easter tondũ o ũguo mwathani akuire na akĩriũka na ithuĩ nĩ tũramenya atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ona twarĩkia gũkua nĩ tũrĩcoka tũriũke iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo. Hiyo slogan ya Gen Z Niko Card. Kasongo, wacha nikwambie wewe uko na card lakini yako ni red card. Kumuteithia na mwĩhoko witũ rarĩ tũrehe arĩmi kuma 5,000 nĩgetha tũkorwo twakinyanĩria ũhoro wa kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire kũrĩ mũrĩmi, ndawa itarĩ ikorwo ciĩna mathara. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na kũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ acakaĩte andũ 15 arĩa marakuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ-inĩ wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na president oigĩte thirikari yake nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya Mwarimũ Mutahi wa Kahiga gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria ciragũtirio nĩ mũtino ũcio. Angĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao nĩ mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Gathona Gachagua hamwe na angĩ arĩa mathingatĩte matereba matũgĩrie wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ na bamĩrĩ iria endwa ao marakuire itanyĩtwo gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao ũmũthĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyeri Referral. Mwandĩki witũ Theori wa Mbogo agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Mĩhang'o ya gũkũrana mĩĩrĩ ya arũme 10, atumia 8 na mwana ũmwe arĩa marakuire kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa bara ĩrambĩrĩria ũmũthĩ, andũ a bamĩrĩ icio magĩtanywo kũroka nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyeri kũrĩa mĩĩrĩ ĩyo ĩratwarirwo. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, atongoria a ngathĩ itiganĩte mathiĩte na mbere na gũcakaya na bamĩrĩ cia andũ arĩa marakuire. President William Ruto na
munini wake Profesa Abraham Kithure Kindiki magicakayana family icio guku president akiranira kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Nyeri kuheana uteithio kuri family icio. Nake munini wake Kithure Kindiki mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua onao makiaga gutigwo na thutha guku magiikiria materebaritana ya gukorwo na uigĩrĩrĩki marĩ barabara-inĩ. Akimacakaĩte nĩ hamwe na andĩki akaru Alex Wachira wa hinya wa kũhũthĩka na Anne wa ng'ombe wa Jeda. Gatagatĩ-inĩ kangĩ gũkũ gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga akiuga kaunti ya Nyeri nĩracakaya na famĩlĩ cia andũ arĩa marakuire. Heane rambirambi ciakwa ndũmĩrĩri ciakwa yarwo rambirambi kũrĩ arĩa othe famĩlĩ iria ciothe ikoretwo nĩ mũtino ũyũ, na makĩria ndĩmamenyithia atĩ nĩtwakorwo twaria na President William Ruto nĩahũrĩra thimũ igũrũ wa ũhoro ũcio na nĩtwaria nginya na commissioner, na koguo nĩtũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kũrora ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũngĩenda kuga arĩa marĩ thibitarĩ Ngai amateithie mahone. Onaguo mũingĩ ndũnatigwo na thutha. Ũyũ nĩ David Mũrĩithi wa kambuni ya Investor Pride na mũtungatĩri John Miano wa kanitha wa ACK. Nĩ ũndũ mũritũ mũno kũrĩ the community, the country na mũno harĩ aikari a gũkũ gwitũ Mũiga. Oho nĩ kũrĩ arĩa magĩkorwo makĩhonoka na nĩo tũracugurikĩra gũkũ PGH na tũgakena tondũ mandagĩtarĩ nĩ maramarutĩra wĩra na njĩra. Kũrĩ arĩa makorwo makĩte mĩoyo yao, ndingĩenda tu kũũmĩrĩria mĩciĩ yao, ciana ciao, athuri ao ona atumia ao na arĩa othe makoretwo matwainwo nao. Njuge Ngai wa muoyo amahe thayũ tondũ hauma haritũ ona tũgĩteithia andũ acio yuma maũndũ maritũ mũno. Ndingĩenda kuoya kanya gaka oro na kuga atĩ ona arĩa andũ ao marĩ thibitarĩ gũkũ General ndio ihinda rĩrĩ kumera matikamake Ngai arĩa ũgĩteithia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Ona ithuĩ tũgathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ famĩlĩ iria cirahutirio nĩ mũtino ũcio. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Atongoria a mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere gũthingata kamĩtĩ ya ithurano IEBC kũgathĩka mĩtaratara mĩega ya ithurano cirĩ na ũma na waragania mwaka ũkĩte. Mamwe ma mendekithia ma atongoria aya nĩ gũkanjwo gwa kandarathi ya kambuni ya Smartmatic ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa kũrehe macini cia gũtũma moimĩrĩra ma kura. Atongoria acio hamwe na ũguo no marenda mĩtambo ĩrĩa IEBC ĩkahũthĩra ĩthũrimwo na kinyi mbere ya mũthũ wa gĩthurano. Jathani Kamau nake agĩtũmenyithia ici. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ mambĩkĩte rĩngĩ mĩto ya kũregana na IEBC gũkahũthĩra macini cia Smartmatic thĩinĩ wa ithurano kĩa mwaka ũkĩte. Gavana wa Siaya James Orengo augĩte matigetĩkĩra IEBC gũkahũthĩra macini icio. We will not have an election with Smartmatics as the vendor providing the technology. We must fight for an impartial IEBC for us to have free and fair elections. Orengo ũrĩa nĩ wa mwahũ wa ũregani thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM morĩtie IEBC gwetha macini cia kambuni na ũigĩrĩrĩki gũgakũra na ikia kura na gũtũma maumĩrĩra ma kura thĩinĩ wa ithurano gĩa tarĩki 10 mweri wenana mwaka ũkĩte. They cannot render a free and fair election. And you know, Baba gave us a lesson that if the people in power cannot listen to you, you talk to the power, but you also embarrass them. That's why we used to go to IDC and sit on the tarmac. Atongoria a mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DP Kenya na Justin Muturi wa DP gatagatĩ kangĩ nĩ makoretwo magĩthing'ĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano gwatabania mogarũrũku ma gũtigĩrĩra WID na mũgambo wa Kenya nĩ ũkaiguĩkana irebe-inĩ. Tumewatahadharisha ya kwamba unless we have a clear roadmap up to the 10th of August 2027, hii inaenda kuwa na shida. IEBC must completely sever all ties with Smartmatic, a globally discredited company. Any continued engagement signals a compromised election. We cannot go into next year's election with a discredited technology. Ile iko ile ambayo imeletwa na watu wa Smartmatic. We cannot. Kĩama kĩa ODM Ruguro ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo Raila Odinga kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya ũrũmwe wa bũrũri ya NADCO nĩyendekithĩtie Sava kũhingũrwo gũthuthuria kura cia president cia ithurano kĩa mwaka wa 2022. No nayo IEBC yugĩte ĩrabatara ciringi bilioni 3 na milioni 200 cia kũgũra macini 59,352
2 cia gũgakũrana mũikia wa kura na gũtũma maumĩrĩra kũrĩa marenda gũcenjia na kuongerera iria ciĩkuo 45,352. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Itũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtwarithia na mbere kambĩini yao ya Niko Kadi ĩrĩa ĩratanya kuha aruna ao kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura. Nĩ kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ makiuga megũtigĩrĩra arĩa matarĩ na kura nĩ meyandĩkithia. Ĩndĩ mĩhang'o ĩyo nĩyonekete kũingĩrĩrwo nĩ ateti, ũndũ ũrĩa mbeũ njĩthĩ morĩtie ateti metikire gũikara haraya na kambĩini ĩyo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nake nĩwe ũratũmenyithia ici. Niko Kadi, Niko Kadi, Niko ready. Kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩũria aruna ao makorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ kambĩini ĩrĩa yonekete kũgĩa na maciaro thutha wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ kwambia kumĩra iceceni-inĩ cia wĩyandĩkithia kura. Tũcemanirie gũkũ ofici cia IEBC nĩguo tũkĩũrie mbeũ njĩthĩ na andũ othe moke moe kura nĩguo 2027 tũgĩe na ũtongoria mwega. Okorwo wĩ Murang'a, okorwo wĩ Nyeri, okorwo wĩ Kisumu, okorwo wĩ Mombasa, wĩre andũ arĩa mwĩ hakuhĩ nao moe kura nĩgetha ithenya rĩa kũhingia watho wa bũrũri wa kũruta thirikari njũru na gwĩkĩra thirikari njega rĩũke wega. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo atongoria amwe nĩ monekete gũcuhĩrĩra kambĩini ĩno, President William Ruto akĩonekana kũnyororia kambĩini ĩyo, gũkũ nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩgiritithania na mbeũ njĩthĩ kambĩini-inĩ ĩno. Na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, Niko Kadi. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na kadi lakini yako ni red card ya kwenda nyumbani. Mbeũ njĩthĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra ateti makorwo makĩingĩrĩra kambĩini ĩno, makiuga marĩ na ũhoti wa gũthing'ĩrĩria aruna ao meyandĩkithie ta aikia a kura. Tukamera atĩrĩrĩ, mahijack kana matika hijack, we don't care, we are focused on the agenda, na agenda nĩ kũrehe wĩigĩrĩrĩku na ũtongoria mwega bũrũri-inĩ ũyũ. Slogan ĩyo ndiarĩ yao, yarĩ itũ mbeũ njĩthĩ, ithuĩ tũraregana na marĩa marekĩka tondũ thirikari ĩno ndĩreka ũrĩa ithuĩ tũrenda, na nĩkĩo gwĩra mbeũ njĩthĩ tũtika give up na tũtika back down, twenderee o ũguo. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkĩtie ta aikia a kura nĩ morĩtio kũhũthĩra mweke ũyũ gwĩka ũguo. Rĩrĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩtanyĩtwo gũtwara mĩhang'o ĩyo matũũra-inĩ, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũthiĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩa magana ma arĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa nĩguo kuongerera umithio mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi acio matarĩtwo njĩra citiganĩte cia ũhũthĩri wa ndawa na bataraitha, kũrĩa ningĩ morĩtie thirikari kũhũrana na ndawa cia maigĩrĩra. Gĩthomo kĩu gĩtabanĩirio kĩwanja-inĩ gĩa Gĩthũngũri kũrĩa kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Erwa Mwangi egũtũmenyithia riboti na mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Akristiano othe othe mararoka gũkũngũĩra kiumia kĩa makĩndũ. Nĩ mũthĩ ũrĩa Yesu Kristo aingĩrire mũciĩ-inĩ wa Jerusalemu akuĩtwo nĩ njaũ ya ndigiri mbere ya acoketwo kwambwo mũtharaba-inĩ. Kiumia kĩa makĩndũ akoragwo arĩ kĩanjĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru. Etĩkia magĩtiri ha ndukũ mĩrongo ĩna cia kwĩnyerekia, na etĩkia megũthiĩ icora makuĩte makĩndũ ĩrĩ ta njĩra ya kwĩririkania thogora wa wĩtĩkio wao. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro makĩria wĩgiĩ kiumia gĩkĩ kĩa makĩndũ. Kiumia kĩa kĩndũ nĩ kĩanjĩrĩria gĩa
kiumia gĩtheru kũrĩa etĩkia makoragwo magĩtiriha ihinda rĩa kwĩnyerekia na gũkũngũĩra gũkũ makĩririkana ikua na iriũka rĩa Kristo thutha wa kwĩhinga thikũ 40. Tũhũthĩraga makĩndũ nĩ tondũ matuonagia ũhoro wa ũrĩa marĩ ma goro, tondũ kĩndũ kĩarĩ kĩa goro. Jesũ aheagwo indo cia goro mũno, nĩ monanagia ũthingu, nĩ monanagia ũtheru, nĩ monanagia maciaro, tondũ mũkĩndũ ũciaraga mwaka o mwaka ihinda cio rĩothe. Thĩinĩ wa mothamaki nĩ mahũthĩragwo arĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ kiumia kĩrĩa kĩririkanagwo Kristo akĩingĩra Jerusalemu akuĩtwo na njaũ ya ndigiri, kũrĩa akũngũyagĩrwo na kwarĩrwo makĩndũ, akĩingĩra ta mũthamaki atanacoka gũtandiũrwo na gũtuĩrwo gũkua mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop Paul Wandeta wa Kabuĩ, na ũhoro wa maũndũ marĩa agire nĩgetha atũkũre kuma kũrĩ ũkombo-inĩ ũrĩa twarĩ naguo. Koguo ũyũ nĩ msimu mwega mũno wa Easter, tondũ o ũguo Mwathani akuire na akĩriũka, na ithuĩ nĩ tũramenya atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ona twarĩkia gũkua nĩ tũrĩcoka tũriũke iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo tũtũranie na Ngai tene na tene. Kwanjĩrĩria rĩu nginyagia mũthĩ wa Jumaa theru, etĩkia makĩria ya Gatoreki megũkorwo na magongona marũmanĩrĩire marĩa makoragwo makĩgerekania na mahinda marĩa Jesũ arĩanĩire na arutwo ake, nĩyo aramithi theru, na gũcoka gũthiĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba kũririkana matandiũro ma Jesũ, gũkua na kũriũka. Nĩ Bishop Paul Njenga, ndungata na kanitha wa IBCK. Tuonanagia andũ acio arĩa matĩĩte Jesũ, gũtiarĩ kĩndũ kĩao monanagia indo ciao ciothe no mahe Jesũ, indo ciao naci cia goro no mahote gũciruta nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo na rĩtuĩke rĩa kũneneha. Hihi harĩ na ũrutani magongona-inĩ maya ũkĩringithania na ũthamaki na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ? Koguo harĩ bũrũri nĩ indo tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, na nĩ wĩra wa bũrũri tũngĩhota kuga kũrĩ mũkristo wothe waikara Kenya, nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra atĩ no twende eyambararie na tũthamakĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kiumia gĩkĩ kĩa kĩndũ, etĩkia mekũroka kanitha-inĩ na gũthiĩ icora rĩrĩa marathimagĩrwo makĩndũ mao nja wa kanitha, na gũcoka gũthiĩ na mbere na mitha, atongoria a mitha ici mekĩrĩte nguo ndune. Handũ-inĩ ha Inoro FM, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa tũginotana. Kanitha wa Kĩmũrĩ tũkahoya. Mwathani twagũtĩa, twagũtũgĩria, twakwambararia, tũkagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na horeri, ngoro njega ciyũire tha. Tũgathoma Siraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa Mwĩrũ. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you.
Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Mutarariko uria turaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations Zero iria yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu. Wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na ciringi 20 tu. Muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie ceceni yaku nawe Inoro FM rutukite ogwa kuja ni undu wa kwanirithia imenyithia ciaku ciothe tucerere Nyeri Town Osman Al Building kurigania na Jambo MM Computers no hure thimo 0612030845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Ruigi. Inoro ceceni hakuhe nawe. Inoro ceceni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩko ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Inoro muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana Inoro FM. Ũkĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022188044. Karibu mũciĩ ũyũ wa Tũginotana. Inoro Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irongo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro to irũngo rĩa gatatũ na nĩ atĩ irũngo rĩrĩ rĩa gatatũ nĩ tũkũhoya twĩna Siraki. Karibu sana, nĩ kiumia kĩa makĩndũ na nĩ atĩ kiumia kĩa makĩndũ no wega tũgĩthiĩ na mbere na kũririkana matacokia na mawĩko mega ma mwathani witũ Jesu Kristo ona ũrĩa okire nĩ tondũ wa gũtũkwĩra niĩ nawe na ũcio ũngĩ nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na muoyo kũna. Mũndũ gwĩtwo Kamau Kasten wa kũrĩa Egerton ndageithĩka mũno no rathimwo mũno makĩria na geithie Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ageithĩka mũno makĩria. Asante sana na ubarikiwe sana. Ona John Wakaidi menithekio mũno na St Peter Gĩtua Bagato North mageithĩke. Ndona bwana Bernard Kagume wa Kĩgotho arajĩra nĩ aromĩrĩria sister yake gwĩtwo Washuka Kĩgotho, mĩrĩ Washuka Kĩgotho na family ya Mũirũrĩ na ndugĩre na ciana cio nĩ gũtigwo nĩ mwarimũ John Irũngũ Mũirũrĩ kana HP na Ngai akĩthiĩ na mbere na kũmahe thayũ nake mwarimũ John Irũngũ Mũirũrĩ HP Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Tungatĩri kahora wa na kanitha wa KAG Mũrũaki mũgeithĩke mũno nĩ mũhunjia Mwangi Macembe wainĩna wake wa Kabucha rĩ kũrĩa Duberi akwamĩrĩria family ya Father Garang nĩ ũndũ wa ikuũ gĩa Father Faũrũ Mbũgua kana Garang pore tena sana wandũra ngeithanĩria kũrĩa Kangĩma nyina Mayan kũgwĩtwo Kamau na Irũngũ mũgeithie mũno makĩria Caro wa Nyarifo thengio mũno geithanĩria kũrĩa Nyarifo mũkĩinia kĩndũ ona nĩ ndona Rachel Jega Peris John Kĩmotho Revuti thank you so much Mĩrĩngo iri wa Kive ugeithĩke mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa
Kemore kia Inoro na ndona Samuel Maina Pogo watima wa rekti kuria Nyeri chairman wa PCMF Nyeri Joy Parish na ugakejera ikuwetere mwena semina na geithie cio bwana John Gathige Elder John Gathige geithania kuria kirogo ya Township Church na mukakiana semina jaga PCA kama kwa church Saturday na ukita mwerinya ya being a man in the 21st century. God bless you. Mwana mutugatiri jige na geithike muno mwana mutugatiri wanyu mutugatiri Daniel Washira thekio muno toko igwa rwimbo rwa gututongoria na tuingire mahoya-ini request cia kuno ndiraciona na Ngai akurathime wi online na wi kuria page ya Inoro FM ya ndungata ya Ngai muturu wa muiru na tugithi na mbere na kuhoyanira turirikana family cira utirore mutino moru wa barabara kuria mwena wa Nyeri tuthi na mbere na kuhoya Ngai ona ng'endo-ini mahinda ma Easter ndu moiga maranga Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Mrs Mary Bogwa mutumia Ngatha Muhesh ohorai digiri nĩ njwĩrũrwo naruo cũcũ arũhiwe Boston rũgũwaka mũno ndathoka tũhoe.
nyohorai digiri murehe mwathani ni abatairio nio uguo niguo kuri otoria tweneane kwe mwathani na twihothe tweneane maundu-ini mari mothe na twitikie mwathani na tumwihokere miturire hitu ni tondu Ngai ni mwega na ni muigua tha na ni mutugi agitutongoria agituruirira agiturubuia agitunyamarura ona agiikara na ithuĩ tuohora ndigiri twamũtwarĩra no eguka neyonanie moranda kuona njĩra maruku mũratuigua wega mũno na Elda Mary Mwaũra na nyamo Ankoro IPC na Mr. na Mrs. Michael Githinji wa Rwai. Asanti sana na mũrathimo mũno nĩ wagĩcie Jackson ũgeithĩke mũno na geithia maitũ nyina wa Wagata na family ona Sharon ũmũgeithie na Ngai athi na mbere na gwĩka family yanyu maũndũ mega mũno makĩria na amuonekanire nĩ tondũ nĩ arĩtha ona Njoki wa Ndung'u nĩ ndakuona agaithania kũrĩa Kabũnge Kĩmende. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa makĩndũ na arĩ kiumia kĩa makĩndũ nĩ wega gũgĩthiĩ na mbere na gũkenerera mawĩko ma Jehova nĩ tondũ mwathani nĩ ekaga na hena mũndũ ũrĩte wĩtagwo Samuel Maina wa Njirũ wa mĩaka 21 na nĩ mũtukanĩre nĩ meciria na ũraihu wa kĩndũ biti 5 na ijinya na rĩa mũthionekanire na cuka wa ũkabi na mũbuto mũirũ na Crocs njirũ na ũthiũ-inĩ wake nĩ arĩ na thakame kumana na mũtino agĩte mũciĩ na aronetwo rĩa mũthia kacote ya Kenyatta. Ũngĩkĩmuona aria na Virginia Wanjikũ nĩ cũcũ wao 0721 782 kana Virginia Jovine Cousin 0736 882447 kana waria na Daniel Thukuno cousin yake 0113 149331 na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja twarwo tuohore ndigiri mwathani nĩ aramĩbatara tũneane mĩtũrĩre itũ kwĩ mwathani nĩ aramĩbatara na maandĩko makoiga Jesũ aingĩra itũũra rĩa Jerusalemu aikaire njaũ ya ndigiri. Ũgĩthoma ibuku rĩa Mathayo 21 hĩndĩ ĩrĩa makuĩrĩire Jerusalemu o harĩa itũũra-inĩ rĩa Bethifage nĩ atĩ maandĩko makoiga wega makĩaria na agĩtũmana mohore njaũ ĩyo ya ndigiri mekuona yohetwo na mũhari wa 8 andũ arĩa angĩ a kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho makĩara nguo ciao njĩra-inĩ angĩ magĩtua mathĩgĩ mĩtĩ-inĩ makĩmara njĩra-inĩ na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩa mũtongoretie na kĩrĩa kĩamumĩte thutha gĩkĩanĩrĩra gĩkiuga Hosana mũrũ wa Daudi. Ũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgoka na rĩtwa rĩa mwathani Hosana igũrũ o igũrũ na ndĩrenda tũkururĩre rĩtwa Hosana na rĩtwa Hosana nĩ kuga honokia rĩu tondũ nĩ mendaga kũhonokio nĩ mabataraga ona gũkũrwo kuma wathani-inĩ wa Kĩroma na ũhoro wa kũhonokio nĩ maũndũ marĩkũ kwenda kũhonokio nĩ mwathani. Ũmũthĩ tũkĩnina mweri wetatũ mũtũrĩre-inĩ waku tondũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra na kumbũra Jesũ nĩ mwathani. Kũhonokio mathĩna-inĩ wenda kũhonokio mĩnyamaro-inĩ mĩtandiũko kũhonokio ruo-inĩ kũhonokio ndwari-inĩ kũhonokio maũndũ-inĩ marĩa mothe mekuo na gĩkuũ-inĩ kũhonokio wagi-inĩ kũhonokio mĩtino-inĩ kũhonokio na tũririkane na bamĩrĩ icio irahutirio nĩ andũ a gũkua mũtino-inĩ wa barabara Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ kũgĩte na mĩtino tũhonokio ona bũrũri witũ ũhonokio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkuga Hosana tũhonokie rĩu mwathani tũhonokie tũhatũre mwathani mathĩna-inĩ marĩa tũrĩ tũhonokie nĩ twagwĩta nĩ twagũthaitha honokia rĩu mwathani uga ũguo mũrũ na mwarĩ wa ithe twarĩ othe mwathani honokia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni. Reke tũhoe na njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka na kumbũra Jesũ nĩ mwathani. Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tũgũkũgoca nĩ tũgũgũkumia nĩ tũgũgũtia nĩ tũgũkwambararia nĩ tondũ watha na hinya na ũtugi na ũhoti waku na ũnene waku na ũkaru waku na mawĩko maku mwathani. Nĩ ũtũrutĩte haraya na ũgatũkinyia kũraya na ũgũtũtwara kũraya. Ngoro citũ cina ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkana gũtũiga muoyo gũtũma tũkorwo twĩho mwathani. Nĩ tũkuonete ona mweri wetatũ tũratiriha atĩ nĩ thikũ tũratara ũkinya mũthia ona mũthĩ ũyũ mwathani wa kiumia kĩa makĩndũ twĩna ngatho nyingĩ mũno makĩria. Twaririkana ũrĩa mũrũ waku wa mũmwe Jesũ Kristo aingĩrire itũũra rĩa Jerusalemu aikarĩire njaũ ya ndigiri mwathani. Twaririkana gũkũrwo kũhonokio mwathani gwĩtĩkĩrĩka na kwagĩrĩra gwitũ mwathani Ngai
tũkoimire haha nĩho tuoneire wega, nĩho twateithĩkĩire, nĩho twagunĩkĩire, na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Mwathani tũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Tũgũthaithie ũtũrekere na ũtũthambie na thakame ya Gatũrũme. Tũgũthaithie wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ rũcinĩ rũrũ ha ũmũthĩ, ikũrũkĩra athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana na ciana cia ngenge. Ũka Mwathani na nĩgetha tuonekanĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ mũnene Mwathani. Nĩ ũtũrathimĩte gwatona mbura Mwathani, we ũkumba tũraga ũkahũnia na ũkanyotora ũmbu waku ũrogocwo Mwathani, nĩ tondũ thutha ũyũ nĩ tweregereire kĩmera na bũthi, ngumo na ũgoci gũcokerere Mwathani. Nĩ wega ũkĩrora ihiko ciothe na ritho rĩa thano ikĩirũmbũiya Mwathani. Nĩ wega ũkĩrũmbũiya na arĩa singles Mwathani, marĩ single fathers na single mothers Mwathani. Nĩ wega ũkĩrũmbũiya Mwathani Ngai ona arĩa matarĩ ciana marathime nacio Mwathani Ngai. Ona nĩ wega ũkĩrũmbũiya atumia arĩa ritũhire rĩa kuoka rĩakinya mohoke wega. Nĩ wega Mwathani ũkĩrũmbũiya arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ yao Mwathani. Tũramaneana na kũrĩ we tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi Mwathani. Monekanĩre na ũhande mĩciĩ itũ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikara ũtũrũmbũiye nacio Mwathani. Ũke na nĩgetha wĩonanie Jehova Jire, we mũtugani mũheani Mwathani, nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mwega, nĩwe twetereire. Tũkũnyiha na tũkwĩhoke na tũgwĩtĩkia Mwathani Ngai. Twarora na mana ti-itherũ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũtwarĩte, ngoro citũ igakũinamĩrĩra. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Twĩ mũico-inĩ wa mweri wena Mwathani Ngai, na rĩrĩa mũico wa mweri wagwetwo Mwathani, ũhoro wa mbia ndwagaga hau gatagatĩ-inĩ kau Mwathani. Na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku, nĩcio tũkwenda gũkũhoya, ũtũteithie tũgĩe nacio twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ. Tũrĩhe mathirĩ, tũrĩhwo mathirĩ, tũrĩhane Mwathani Ngai, tũkũrũmbũiye na tũtungatĩre arĩa matehotete Mwathani, ona makĩria mahinda ma Easter. Ũkorwo tũhotithie Mwathani, ona arĩa marorete gũtahwo matigatahwo no mahatũre mathĩna-inĩ macio Mwathani. Ũkana nĩgetha Mwathani wĩonanie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ririkana mawĩra mothe ma andũ aku Mwathani marĩa marutagwo Mwathani, arĩa mena mawĩra mararuta tarĩ wĩra waku mararuta, arĩa matarĩ Mwathani Ngai ũromathondekera njĩra magĩe namo. Ũririkane umithio wa wĩra wa moko maitũ no tũrathime Mwathani. Nĩwe tũcũthĩrĩirie, nĩwe twĩhokete Mwathani tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi Mwathani. Mahinda maya tũkwenda kũhoya kũrangĩrwo na kũgitĩrwo na kũmenyererwo, nĩ tondũ mogwati nĩ maingĩ, mathĩna nĩ maingĩ. Ũgarũri arĩa maiyaga, matunyanaga, manyitanaga kĩhinya, manyitanaga mĩgwate, maitanaga thakame, moraganaga, maninanaga na makahukania na magathugunda Mwathani. Ũteanĩrie meciria macio no haraganie mĩbango ĩyo. Twaria thakame ya Gatũrũme mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri witũ Mwathani. Twaria thakame ya Gatũrũme kũrĩa guothe tũtũũraga. Twaria kũrangĩrwo na kũgitĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Yũke na nĩgetha Mwathani ũtũmenyerere na ũtũgitĩre. Ririkana birithi, ririkana thigari, ririkana mbirarũ Mwathani Ngai, ona arakĩri othe Ngai. We mũrakĩri tũrakĩre na njĩra ya magegania tondũ wĩ tha na wĩ hinya Mwathani. Ũka nĩ tũgwetereire maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai. We mwega na nĩwe tweterera mahinda-inĩ maya Mwathani. Nĩ tũkũgatha mũno twaririkana arutwo nĩ mathiĩte makĩrĩkagia igeranio cia tamu ĩno ya mbere Mwathani, na rĩu amwe nĩ mainũkĩte makahinga, na angĩ Mwathani kiumia tũrorete nĩ marahinga mathukuru. Mamenyerere, magitĩre, monekanĩre rĩrĩa megũkorwo holidays, megũkorwo mĩciĩ ihinda rĩu megũkorwo mahingĩte Mwathani. Ũmeheranie na mogwati na mĩtino na maũndũ maritũ Mwathani. Ihinda rĩo rĩakinya rĩa kũhingũra thukuru gakorwo hamwe na ũheane bithi na kĩrĩa megũbatara, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo. Wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha, nĩ ũhotaga, nĩ wĩkaga na wanekana na ũgũthiĩ na mbere na gwĩka. Rora na ritho rĩa tha yothe Mwathani Ngai, arutwo makĩhinga mathukuru, thabarĩ megũthiĩ kumagara na kũhũndũka, mamenyerere, o makinyie thayũ no monekanĩre Mwathani. Ona angĩ me colleges na universities, amwe nĩ mekĩte igeranio, angĩ meteire gwĩka, ũkorwo hamwe nao Mwathani. Mwathani nĩ twagwĩta nĩ tondũ ũiti wa thakame nĩ ũingĩhĩte bũrũri-inĩ. Andũ aku maumagara matiracoka Mwathani, amwe nĩ marakua, arĩa angĩ makagurara na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tũkũrũgama na bamĩrĩ mũtino-inĩ ũrĩa wa Nyĩrĩ kũrakuire andũ 15. Mwathani tũrũgame na arĩa angĩ makuĩrĩirwo kũgerera mĩtino Mwathani na mogwati. Tũhoe tha cia rũgendo, twarie thakame ya Gatũrũme, tũkĩgera rĩera-inĩ, tũkĩgera maaĩ-inĩ, tũkĩgera thĩ nyũmũ, tũkĩhũthĩra mĩgithi, tũgĩkua, tũkinye thayũ, tũcoke thayũ. Arĩa matũithagĩria icio ciothe itũkuaga, onao mamenyerere Mwathani. Gũgĩkorwo Mwathani Ngai kwĩna magongona mahandĩtwo kũndũ gũtiganĩte, makũnina, magũthũkia, makũgiria andũ aku matigakinye kũrĩa marathiĩ. Nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, roho wa kũnyua njohi andũ magĩtwarithia ngari na magĩtwarithia indo iria ikuaga andũ aku Mwathani, nĩ twaregana naguo na twaũtomithia Mwathani.
njohi nĩ cingĩhĩte mwathani ona bũrũri-inĩ, ikanina, ikahukia, igathũkia, ikonuha, mĩciĩ no kĩrĩro, ciana no kĩrĩro, maithe no kĩrĩro, atumia no kĩrĩro, bũrũri no kĩrĩro. Ĩtĩkĩra gũka mwathani, ũnine nyota, ũnine mũng'aro ũyũ mwathani. Aya mendagia njohi cia thumu magarũre no macenjio mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũgwetereire mwathani, ũkawĩonanie tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. We nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ na thayũ witũ mwathani. Rĩu gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru mwathani Ngai, tũkwenda kũmaneana na kũrĩ we mwathani. Twatũma kiugo kĩa ũhonio marĩ mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, marĩ mĩciĩ makĩnyua ndawa, me wondi mwathani Ngai, me ICU, me HDU, meteire moimĩra mothuthuria wa mĩrimũ yao mwathani. Na twakania mĩrimũ ĩrĩa yũkaga ĩgakora andũ aku mwathani, ĩkamanina, ĩkahukia indo ciao, ĩgathũkia mĩtũrĩre yao, ĩkamamocia mwathani, na mũico ĩkamerekeria irima. Nĩtwaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya kũhonio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũgerera mĩtũrĩre ĩrĩa Jesu ahũrirwo nĩtwamũkagĩra ũhonio na nĩtwahona in the mighty name of Jesus. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, ririkana arigitani, mamenyerere no magitagĩre mwathani, mahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku makĩrigitana. Gatagatĩ-inĩ kau kwĩna mĩciĩ na kĩhana ihoru nĩkwĩrĩirwo nĩ andũ ao mwathani, no ciũria na kũrigwo nĩ atia mwathani. Na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha, na nĩ ũĩ na nĩ woĩ na nĩ ũtũĩ mwathani, ona nĩ ũĩ mwathani Ngai harĩa twaingĩrĩire thĩ na harĩa tũkamiumĩra mwathani. Ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya, oneria ngoro ici iracakaya, mena kĩana maithori aya makwĩrĩirwo, ũmahe thayũ waku, ũmahe hinya waku, ũmateithie gũtoria, ũmateithie kũũmĩrĩria, ũmateithie gũtobora, ũmateithie mwathani Ngai ona kĩrĩa gĩothe megũbatara, ona kũhurũkia andũ ao mwathani, ũheane na wendo ao mahurũkie ũhoro mwathani. Akorwo na kwĩna andũ mĩĩrĩ ya andũ ao hingĩirio mathibitarĩ nĩ wagi wa mbia mwathani, monekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, ũkarĩũ ũringe kĩama mwathani. Kwĩna angĩ ona mahingĩirio mathibitarĩ, nĩmarigitirwo makĩhona no matirĩ mbia cia kũrĩha mbirũ, makaingĩrio mathibitarĩ, maririkane onao no monekanĩre. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, nĩtũrakũgoca twakwambania tũgagũkumia kĩrathimo na kĩambura mwathani Ngai, na yũre ya gũtũigana na tũkagetha mwathani hĩndĩ ĩrĩa njerekeru, ngumo na ũgoci gũcokerere. Ngai wathana, Ngai mũtugi na mũrũi bara wa kũgania, nĩwe twetereire, nĩwe twĩhokete, nĩwe twĩrĩgĩrĩire mwathani Ngai. Ũkana ũkĩre bũrũri witũ mwathani, no ũririkane ũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya twaũneana moko-inĩ maku Ngai, kuma President Daktari William Ruto, mũnyinyi wake Kithure Kindiki mwathani Ngai, atongoria mwena wa thirikari yothe, principal secretaries, cabinet secretaries, governors, deputy governors, women rep, bunge, MCAs, senators, mũtongoria mwena wa thirikari na wa mũng'ethanĩro mwathani, tũririkane mwathani, tũhotithie mwathani, teithia bũrũri ũyũ ũiguĩre tha maũndũ marĩa mekuo, mbũkĩrĩra iria ciĩkuo mwathani, na njikanĩrio ya mĩario na irumi ya cia atongoria mwathani Ngai. Ũka rĩu na nĩgetha ũhorohie, ũtũhe thayũ, tuonekanĩre mwathani, ona rĩu tũrorete ithurano nĩ mwaka tũrorete tweneana na kũrĩ we mwathani Ngai. Ũgũteithia andũ aku mathiĩ na mbere na kuoya kura mwathani, ona mbeũ njĩthĩ, na mũthenya ũcio tũige muoyo, ũgatũkinyia mwaka tũrorete, tũgathiĩ irebe-inĩ mwathani, ũtũhete ũgĩ, tũthure mũtongoria ũrĩa ũtwagĩrĩire, ũrĩa ũgũtwagĩrĩra na ũrĩa ũkũhota gũtongoria bũrũri ũyũ mwathani Ngai, gũthiĩ na mbere. Nĩtũcaĩte, nĩtuonete thĩna, nĩtuonete ruo mwathani Ngai, andũ aku mena kĩrĩro na ciũria nyingĩ na kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Ũka mwathani, ũtũha tũrĩa ũko tuonekanĩre, ũko tuwe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, we mwega na mũigua tha, etĩkĩra gũtũririkana, we mwene no ũhota na ũhotaga ũkĩũtũrũmbũiye mwathani Ngai, ũkoririkane andũ aku na ndungata ciaku na kanitha waku, ũhande wega na ũrũgamie wega mwathani. Ona ningĩ Ngai mwega, ũhonokie arĩa matahonokete na manokete, matũrie kĩhonoko. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka mwathani, ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũririkana, ĩtĩkĩra kũririkana arĩa me nja wa bũrũri kũrĩa guothe marĩ, ũmaririkane, ũmarũmbũiye, ũmonekanĩre, ũmahotanĩre mwathani Ngai. Tũikana na me mabũrũri-inĩ ma Arabu, rĩu kwĩna ngumuthũrano na ngũĩ na mbara gatagatĩ ka Iran, Amerika, Israel, Ukraine na Russia na mabũrũri marĩa mangĩ kwĩna mbara. Twahoya thayũ waku mwathani Ngai, twamahoera aya me mabũrũri-inĩ macio, nĩ ũkũmamenyera, nĩ ũkũmagitĩra mwathani. Gũtirĩ ũiti wa thakame, gũtirĩ thakame gũitĩka, gũtirĩ rĩngĩ mwathani maũndũ ma gũthũkangia mwathani. Twaregana na kũhũthĩrwo kwa mathaita moru ma gĩthumu, ma kĩniukiria, ma kũnina na kũhukia mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya thayũ, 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 thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ngai mwega, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai mwega, ĩtĩkĩra gũkĩra andũ aya aku mwathani, ĩtĩkĩra kũmonekanĩra harĩa hothe marĩ,
itikira kumaroboia mwathani tugitirira mweri wetatu tukiingira mweri wena okorwo no na ithue mwathani no twane na ithue no tukinyerie wega waku uka mwathani ututeithie ukari mwathani na murengoro citu uko twikire hinya uko tuteithie uko tutongorie uko rwage bara citu uka mwathani Ngai utwarane na ithue riu tukiingira na mweri wena twi moko-ini maku Ngai ati ni gutuonekana ni gutuhotanira maundu-ini mari mothe riu hamwe na macio mwathani Ngai tukunena kambuni ya Royal Media moko-ini maku umiririkane umirugamie wega umihande wega kuma chairman to Dr. Esther Masharia Vice Chair Mrs. Masharia na family ya Otorabe Ngai na mwathani na mumatoria ona mumamenyereri mwathani maundu-ini mari mothe na ngima mwega wa mwiri na uhotani nicio ndamahora thiini wa ritwa ria Jesu rugamiriri wothe wa kambuni ya Royal Media urahuririkana kuma MD wa Shina rugamiriri othe aria tugigwetana maritwa mwathani Ngai na matangigwetekana maritwa mwathani Ngai othe atongoria othe twamaneana na kuri we Ngai na nigetha kambuni ino migacirio utongoria-ini uyu mwikire-ini wayo wa maundu na ithi na mbere na gwitikirika riu ona aruti a wira othe twamaneana na kuri we maririkane Ngai mwega na muigua tha na mutugi itikira guthaithika itikira mwathani Ngai kurathima inoro na ni wega ni amatuthikagiriria mwathani makinyerie wega waku no monekane no rubuanagia na mabataro mao na hongerere agi aingi ni wega mwathani Ngai ni amojothegeria guku marathime no matheremie no hongerere agi aingi mwathani ameneke ino na family cio mundu ro muririkana rita riake no muonekanire twe moko-ini maku mwathani Ngai ni tukuonete no tuguthi na mbere na ukuona tondu wi hinya na wi mutugi gwitikirika nicio twahoya thiini wa ritwa ria Jesu twita Inoro FM Ngai mwega na mutugi urogocoro kumiero tio tono guthi na mbere na gwika macio mothe na ugatagata-ini ka macio mothe ugikira andu aku mwathani ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa ni ngubataire utuonekane na uturumbuie in the mighty name of Jesus riu hamwe na macio mwathani na mangĩ maingĩ tutanahoya itikira guturumbuia ni tondu wa mabataro maria matumitwo kugera SMS ya 22989 kugera kuria kwa Exact Inoro K kana Muturu wa Muiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro blessed and favored ona ria me silent listen ona kwa YouTube ya Inoro itikira kurumbuia mabataro maitu itikira gutuonekanira itikira gutuhotanira itikira gutuhonokia riu maundu-ini mothe kuigua mahoya maitu gutwarana na ithue kuingirania na ithue mweri wena mahinda maya ma Easter ona gututoraniria na gwitikirika ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thena ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya utuiguire tha ona uturathime amen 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 itikia Ngai no ahingirio mabataro maku maria mothe uma namo na mwathani arokuonekanira maundu-ini mari mothe no ukorwo wi hau na ndua-ini na mwathani na ni ukwenda kumumenya ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa unjikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani njiuriria na Roho waku Mutheru na umenyagirire nie wikira ritwa riaku hau ndahonoka na ndaumbura amen amen thengio Ngai ni awahonokia toro mamenyerera kimayo kia ritho mahonokie mwathani Ngai no mamenyagirire matuko ma hindi goko ka mahe muoyo wa tene na tene ya matahonokete mahonoke na mahonokete maturie kionoko ihu aria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thena ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho amen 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 hatiri undu ungi we uma na ibataro etikia no wahingirio mabataro maku we wahonoka witheme itindo ciaria tendi uthio kiumburaga Jesu ni mwathani wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama uthomage maandiko no hoyage muno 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 tukirikia mweri uyu wetatu tuikire mweri wena mwathani twerereka ugatunyitira kana tiguo mama Edu nini nderereko kanyitirira oh yes aya oh yes happy Palm Sunday hata ukierereka hii Palm Sunday Mungu akunyitirire Thank you.
derereka ukanyitirira derereka ukanyitirira viririke roni rwa mama edu mitambo-inĩ ya Inooro FM muciĩ naguo nĩguo tũginotana mwathani araigua mahoya maitũ na tũhingĩrie nĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na mũndũ kũnyonera Reverend Diva ofasia wa kanitha wa Seeds of Living God kũrĩa Kĩbikũ amugeithia mũno tũratinda nake mũthenya wa ira kũhingũrĩra nyũmba madam ũgwĩtwo Anne Wangũi kana nyina wa Jerry Gathoni Ivan Shiko ona Ani na ndũng'ũ wake arĩa tũraĩ nao mũndũ ũgwĩtwo Mũrago wa Kanja your sister Elda wa kũrĩa PCA Bahati na arĩa othe tũrarĩ nao marathimwo nĩ mwathani na Ngai amwĩke maũndũ mega na amũtũrie wega ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na rĩo rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩgocwo mũkũria wa Ishmael ũkĩgĩa na mũthenya mwega wa mũthĩ wa ordination ta Elda ũrĩa gũgwĩtwo PCA Ikino Church mũtungatĩri Mũthũi Wajira urorete induction ya Reverend Henry Kaira ũrĩa PCA Kikuyu Township Parish Church asante sana na ũkĩgeithanie mũno mwena ũcio na tũgakĩgatha mwathani nĩ tondũ nĩ mwega nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha na nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona Evelyn wa Mwenja Reverend Evelyn Wango wa Mwenja ũmũthĩ nĩguo araingĩrio wĩra kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Gacarage PCA Rosho East Parish. All the best yani na tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩra watheru arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ atĩ ona Philip Kang'ara wa county government ya Kirinyaga asante sana nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Charles Manji ona nyina wa Karo wa Family Heritage kũrĩa Murang'a asante sana nĩ ndũmĩrĩri ĩyo Buruma Tigari thengio mũno makĩria ona wapa ũranjĩra nyũmĩrĩrie family ya Mark Mugia Muigai kana Fish aratũra Canada nayo kana hurũka gũkũ bũrũri-inĩ na mena itega rĩa kũrĩhambĩrwo thibitarĩ ũmũthĩ Gacoru Banana kwĩna kanitha wa Mwathi pore sana kũrĩ family ĩyo ona arĩa angĩ marakĩgera mahinda maritũ Ngai amaririkane na momĩrĩrie ona family rona andũ gatũmbĩro andũ icaga cirũguo-inĩ kĩgogo-inĩ ga Ithuri Teto Nyĩrĩ mũtino-inĩ mũru wa barabara Nyĩrĩ Mũiga Road mũthenya wa ira andũ acio marahurũkire Ngai omĩrĩrie family ĩyo nĩ tũramahoera mũno mũgĩe na thayũ mũgĩe na hinya na mĩtino ya barabara ĩkinye mũthia mĩtino ya rĩera-inĩ kũrĩa tũragera mĩtino ĩyo yothe mwathani tũcenjerie no tũgarũrĩre mwathani tũkoimagaraga tũrĩ agima tũkahũndũka tũrĩ agima tũtarĩ na kĩrema tũtarĩ na wathe ona tũtakuĩte mwathani tũhe tha cia rũgendo he andũ aku tha cia rũgendo akameaga tũrũme nĩ njiganu ĩrĩa aragia maũndũ mega gũkĩra ya mũndũ nĩwe tweta rũcinĩ rũrũ mwathani wĩonanie ng'endo-inĩ citũ ciothe ona arĩa othe maratwarithia indo iria itũkuwa mwathani ũmamenyagĩrĩre no monekanagĩre amathĩkage na mekage ũrĩa kwagĩrĩire nĩwe twehoka na nĩwe twetĩkia mwathani Ngai ũigue tha na ũmĩrĩrie ngoro ici nyinamu ona icio ciana tigwo nĩ andũ ao kumana na mĩtino aya angĩ managĩa mawathe mwathani Ngai ũkawĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen ndĩrona andũ nginya kũrĩa kwa YouTube Densi Masha Sua kuria kwa Mwaroiro Damu Etheji wa Thumani Happy Palm Sunday njega mũno makĩria ona Mary Hector asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na Lavington Mwaniki wĩ Nyĩrĩ watu wa Nyĩrĩ tupatanĩro ya PCA Gagarithi for worship experience thengio mũno makĩria Jen Maina morning ukuwe na Palm Sunday njema hata wewe pia ukuwe na Palm Sunday njega mũno makĩria gatũra mwathani atũkuĩre mũtharaba yode igerira na kwehia Yes.
Nguera Mudharafa Yesu happy Palm Sunday ona happy Holy Week haria hothe uri akona Monica Mamzini akiwishiranisi yake Precious anu hapo Ijoroge ya very happy birthday akiikia mwaka omwe ona ruza wahito wakaidone dakuona ojere geithania kuriara net PCA matogotio ni Reverend Nahashon Ithu wa Mudia muthenya wa muthe wa mahoya na guthathaia Ngai thekio muno makiria tugithina mbere na kanitha uyu wake muri kama Constantine Waigatoni thekio muno muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni kwihoka na gwitikia mwathani na gweterera mwathani rikane mutungatiri Kevas kana jani gutuhunjiria twaruga irugo riri ngiria kana ona to uguo ningi ni ati twina ngerekano na maundu make maige guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wo tugi no tana na tuthiete wega by the way no geithikio ri haria hothe uri na Ngai akurathime na gukinyirie wega wake na kuonekanire mutungatiri kirajire mutungatiri Eunice Muiro gwa kuria kia Mathare Parish agitonyio wira umuthi Ngai aheo goci na arathimwo muno muno makiria na nia Ngai aheo goci na barario muno makiria muheshi Jeremia Themedo aka Mofire. God bless you and do you good. Ng'ang'a of Joroge aka Baba Wayne Waza. Asante sana Reverend. Karibu sana. No tuthiete oro wega. Neguo. Siraki ekugatia rushini. Ne Siraki mirongo iri na imwe muhari ni wa 12 ekoiga ati mundu utari mugi ndangithomithika no ni kuri ugi uturagia ngoro mundu utari mugi ndangithomithika no ni kuri ugi naguo uturagia ngoro ni wega guthurima ikiro cia ugi waku neguo itikae guturithia andu aria angi ngoro neguo wega kwimenya neguo gwicurania na gwikurana neguo ndukae gwiciria ni uroiga wega neguo ukiguthera ugi waku neguo no ni andu aria angi urathukia ngoro neguo ni ciugo njega muno ona gukungia wara ya kore andu makoragwo tuna wara moigage no ugi na ni wara no kuri no huria ndaka exactly kabisa riu ri ni gutikiria heane pole neguo ngoro citu ni ritu muno kuri itura ritu ria Ori Magogo na kanitha witu wa AIC wa Mwihoti kuria ni ukurikana kwa twari uhiki neguo ni tutigitwo ni mutumia wa goro muno mutumia wa mutongoria witu kanitha-ini witu wa AIC wa Mwihoti ithe wa Mbui kana Paul wa Weru ni atigitwo ni mutumia wake nyina wa Mbui kana Damaris wa Ngui arari oro murutani thiini wa thukuru uria twari kuria wa AIC wa kana wa Mwihoti primary. Pole sana kuri ithe wa Mbui ni gutigwo ni nyina wa Mbui na pole kuri ciana cianyu wa Mbui Kiganjo Kuria Waithira na gacocå kanyu ge gwitwo wa Weru na umuthi thaa 9 na tukuona mahoya kuria muici-ini kwa nyina wa Mbui kana kwa ithe wa Mbui uria gwa family ya Kuria wa Njoroge oro haria Ori Magogo Mwihoti ni tukorwo twina mahoya hau na tukahurukia nyina wa Mbui muthenya wa Tuesday oro kuria gwitu Mwihoti Ori Magogo kuria gwa family ya Kuria wa Njoroge. Pole sana oro ringi kuri mutongoria witu ithe wa Mbui gutigwo ni mutumia waku murutani ti nyina wa Mbui na pole sana to the entire Kuria wa Njoroge family riri turagicakaya gikuo kia nyina wa Mbui na ke nyina wa Mbui arohuruka uhoro ni thaa 2 cia rucini. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro thaa 2 cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Magana ma arimi kuria kaunti-ini ya Kiambu ni mamukirite githomo gia kugacirithia urimi wa kahua niguo kuongerera umithio migunda-ini yao. Arimi mataritwo njira citiganite cia uhuthiri wa dawa na bataraitha kuria ningi moritie thirikari kuhurana na dawa cia maigirira
githomo kiu gitabaneirio kiwanjani gia Githunguri toria mwandiki witũ Wero wa Mwangi aratumenyithia. Igeri-inĩ kuongerera magetha ma kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi kuma matũũra matiganĩte ma Kiambu nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa kũmateithĩrĩria mĩgũnda-inĩ nĩguo mongerere magetha mao rĩrĩ ũrĩmi ũyũ wanjĩrĩirie gũcokereria riri ũrĩa warĩ naguo mĩaka-inĩ ya nahau kabere. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa bata mũno harĩ ithuĩ arĩmi mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ, tondũ tũrĩ anini nĩ tuonaga andũ mokaga gũtũthomithia, matũthomithia ũhoro wa gũthondeka mĩgũnda itũ, ũhoro wa gũkũria mĩmera, ona ũhoro mũno wa kũhũra ndawa nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria tũkagĩa na maciaro mega thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Mathingatĩte thirikari gwĩkĩrĩra ũritũ harĩ kũhũrana na ndawa citakinyanĩirie ikĩro thoko-inĩ iria makoretwo makĩenderio matarĩ na ũmenyo. Kahũa gaitũ kararĩ koru mũno tondũ ona nĩ twarĩ na thigiriri nyingĩ mũno irarĩ kahũa-inĩ, na ũmũthĩ ũyũ nĩ twamenyithio nĩ Faida Coffee Expo atĩ ndawa ĩrĩa tũngĩhũra kahũa gaitũ nĩgetha goke wega. Irisira Wanjikũ kuma Faida Coffee Expo arĩa matabanĩtie gĩthomo gĩkĩ akiuga atĩ nĩ gĩa bata amu ũũgĩ wa ũrĩmi ũrathiĩ ũcenjetie na he bata mũrĩmi gũtwarana na mahinda ũrĩa maracenjia. No rĩu ona tũkĩretaga ndawa namo makabe arĩmi arĩngĩ no kwamateragwo nĩ ndawa irĩkũ mareka atĩa maraheo na nĩ ndawa irĩkũ iraruta wĩra mĩgũnda-inĩ yao. Koguo nĩ wega kũbarĩria ũguo ndĩrabarĩria gĩthomo gĩkĩ nĩgetha mũrĩmi wothe amenyage ona akĩbeagwo ndawa nĩ society nĩ arabewa ndawa njega, ndawa ya kũmũteithia. Na mwĩhoko witũ ũrarĩ tũrehe arĩmi kuma 5,000 nĩgetha tũkorwo twakinyanĩria ũhoro wa kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire kũrĩ mũrĩmi, ndawa itarĩ ikorwo ciĩ na mathara. Gũkĩrĩ ũguo Wilfred Mwenda CEC wa ũrĩmi kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu na ndagĩtarĩ Tony Militim kuma rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa kahũa rwa CRI makiuga atĩ thirikari nene na cia matũũra cithiĩte na mbere na gũka na mĩbango ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa o gwakĩa. Because as county government tunajua vizuri huwa tunashirikiana na the coffee sector kuhakikisha tunawapea hata hizo fertilizer. Unaona tumezunguka huko zenye wanafunzwa kuhusu, we spend a lot of money on fertilizer ya kuweka kwa hiyo kahawa, tuhakikisha kwamba tumetumia ile dawa iko certified. Vile vile ile dawa tunatumia inaharibu mchanga yetu, na mchanga ndio mizizi ya kila kitu. Sasa lazima tuhakikishe ya kwamba ile production tunatoa mchanga pia imetunzwa. Kiriboti la shesheni hakuhĩ na Inoro FM kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Tũtirihĩre gĩcũa-inĩ kũrĩa mũmbunge wa Changamwe Omar Mwinyi kaunti-inĩ ya Mombatha nĩorĩtie thirikari gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, oigĩte ngarama ya bithi ĩthiĩte na mbere kũritũhĩra aciari na mũno makĩria atumia arĩa matigairwo mũrigo wa ũrĩrĩ. Araragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũhũra njeki atumia mwena wa Mombatha ta ũrĩa Francis Mwandi aratũtirihĩra matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 rũcinĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũhũra njeki atumia mwena wa Mombatha, Omar Mwinyi ũrĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Changamwe oigĩte ministry ya gĩthomo ĩbatiĩ kweheria marĩhi mothe ma gĩthomo, akiuga ciana nyingĩ nĩ iremetwo nĩ mathomo nĩ ũndũ wa gharama ya kwambatĩra. Na ndio tunasema wizara ya elimu ibebe majukumu, hakuna mzazi kulipa, wao walipie watoto wetu wasome peke yake. Nasema hivyo kwa sababu watoto wengi wanaosoma na wale wanaofaulu ni wale watoto maskini, na wakiwa watasaidiwa watasoma, lakini leo hatuwezi kusomesha. Mara mtoto amelegeshwa nyumbani, mara amelegeshwa nyumbani, inakuwa ni pesa, sukari na kila balaa. Atongoria magĩthiĩ na mbere na kuuga maita maingĩ mũrigo ũyũ ũgwagĩra atumia, makiuga atumia nĩ mabatiĩ kũhũrwo njeki ona maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti nĩguo kũmanyihĩria mũrigo ũyũ. Jambo la pili ambalo tunataka kina mama waondoshewe ni maneno na afya. Tukienda hospitali utibiwe bure, ikifika wakati wa kutoka utolewe bila presha. Nimeenda juzi, nimepata mama anajifungua, hakuna hata gloves, anaambiwa aende akanunue gloves kule nje. Nimeenda nikatembea, nikapata mama amewekwa kwenye ile mashine ya oxygen, ile lift ya Makadara ifanyi kazi, anapandishwa kwa ngazi mpaka ile pipe ya oxygen ikakatika. Nikisema kuna makosa. Kaida-inĩ ũkau amwe atongoria arĩa marĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ mathiĩte na mbere na kũũria mũingĩ wa gĩcũa-inĩ ũkanyitana na warie na mũgambo ũmwe gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, magĩthiĩ na mbere na kuuga nĩ makanyita mbaru itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mimi niwaambie tuweni na msimamo mmoja kama watu wa pwani, tuweze kumshikilia kijana wetu Hassan Ali Joho aweze kupanda kule juu, na wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Tunataka kina mama wadumu kwa biashara, kuwe na utulivu, watoto waende shule, wakina mama wafanye biashara zao, na si mwingine atakayetuliza taifa hili ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ
njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. Tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. kĩhonoko mita Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũrĩ wa Mwĩrũ. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, Tawala skies with as low as 1 shilling. Yani bob, silega tia ukiende hawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza DateX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLP license number PGA 0001082. Ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations ĩrĩa rĩu yongereirwo mũtararĩko maita mana. Wĩgwatĩre sachet yaku ũmũthĩ ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Mũikari wa Thika na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Thika Town Babaisha Communication Wetavia House 2nd floor tuhũrĩre thimũ 0721793484 kana 06721491 warie na Samuel Waithaka. Thika karibu mũciĩ wa Tuginotana. Shesheni hakuwe nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrirĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana. Inoro FM ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Nakuru Town Muthaiga Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051-221-3922 kana 0722-391-256 warie na mwaka. Mũikari wa Nakuru karibu mũciĩ ũyũ wa Tuginotana. Shesheni hakuwe nawe. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa Mwĩrũ. Marũgũ matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngũ rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ninakũtangĩria ũguo igĩrĩ gũkwĩra na karibu sana rĩu tũrĩ irũngo rĩa kana arĩa kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro kwerwo atĩa kwanyu gũikaire atĩa maũndũ marathiĩ atĩa mbura no ĩroira mothe nĩ kiumia kĩa makĩndũ hosana hosana ayainirwo nĩ twana hosana hosana kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgoka na rĩtwa rĩa Mwathani Ngai
nikio twamwarira makindu njira-ini nimo twamwarira makindu njira-ini na ni undu ucio atiri undu ungi muciĩ nĩ wotugi no tana Esther Caston ndĩrakuona no kĩgeithanie kũrĩa kwanyu maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ mũtugi, nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya na Bogu wa Kamanja nĩ ndakuona ona hena mũthuri mũrata wĩtagwo Joel Njoroge wa Wanda Joy aranjĩra atĩ nĩ matigĩtwo nĩ father-in-law wake Peter Mũcina Mbũgua nĩ ahurũkĩte ona kũrĩ ciana ciake Jerry Mbũgua Mbũrũ Jane Kĩbenga Ng'amũya Kĩmangĩrĩti Nyoka Bwango na Naomi poreni sana na gakĩhurũkio mũthenya wa gatatũ mweri ĩmwe wena kũrĩa Gaciĩ Gĩthũngũri Kiambu County harĩa thutha wa St Joseph's High School Gĩthũngũri rohurũka ũhoro Peter Mũcina Mbũgua ona bamĩrĩ iria ingĩ iragera mahinda maritũ cũcũ wa Warũhiũ asanti sana ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na Bigwa Msafiri Charles Gitonga Nyange First Lady Naomi Jerry Gitonga Nyange Joshua Faya na First Lady wake Baina hapo Chuka thank you ona nabo muthomi Njoki Open Jua Kari Garage mumageithia muno makiria ona Irija Gaenda kuona geithanie kuria gugwitwo Kangemina murathimwo muno nĩ Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe na kwagira muno makiria na tũgĩthiĩte wega na mbere rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana rĩu nĩ atĩ gatagatä-inĩ ka mothe rwĩmbo rwa gũtũtongoria twĩthagathage ngerekano Pastor Kevas Karanja arĩ haha thengio we wĩ online kũrĩa kwa Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũtũra mwĩrwo President Favorite kwa YouTube ya Inoro FM na kũrĩa kwa X ati Inoro Keikana ati mũtũru wa Moiro wetagwo Shirwan ndahoya nĩ matũkĩrĩkia mweri ũyũ wetatũ tũingĩre mweri wena nĩ kwarithĩrio hotani oh yes Gishutiles, Mategales, Nagiadiles.
mwathani ugatigirira nĩ twarĩkia wega mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Thank you Shirwan. Mitambo-inĩ ya Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi no Tana Kĩmani wa Mũtonya nĩ ndamuona na Gĩthĩnji wa Thumani na Njuri wa Nyeki. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Watheru na kwĩra Watheru nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arũmbũyagia andũ ake. Susan Njoki geithania kũrĩa Kajiado ajira geithia yu mam nĩ maya anti tata ndutarĩ kũrĩa Kagwe na family yanyu yothe. Ndona gacio akĩnjahe na family ya Teresia wa Ngarĩ na wa George na harambĩ ũmũthĩ ya gwetha 600 cia thibitarĩ Marafa Shopping Center. Amarori ma mũthanga Ngai amonekanĩre na ameke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania. Nĩ ndona Warani akĩnjĩra njĩre PCA Kawa Farmers magaithĩke mũno makĩria na Pamsade njega kwĩna retirement ya Elder Samuel Njega thutha gũtungata mĩaka 20 akĩrithĩria kuona kwa naihenya Catherine Lese quick recovery arĩ Meru kwa Ngai amũririkane mũno na mũtumia etagwo Mrs Ng'ong'a kana wake Maria Kĩamũmbi agaithĩke mũno. Asante sana and happy Palm Sunday. Thank you so much. Na nĩ ndamũkĩra ngeithi cia mabatha mothe ma Orthodox arĩa marĩ kũrĩa Gĩkoni nginya arĩa moimĩte Girigiri. Thank you mũno Eunice wa Kĩmarũ na Ngai agĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi na magegania. Wa Beni wa Matara thank you mũno nogĩa na kiumia kĩega mũno kĩa makĩndũ ĩni na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũciĩ naguo nĩ wotugi no Tana Inoro FM rethagathaga twĩna ngerekano twĩna kĩhunjio Magothe wa Ndegwa wa Irimũ wa Kago Mĩrĩ wa Ithĩra Bishop Francis Mwangi wa Gĩtahi wa kanitha wa Kingdom of the Last Glory Churches Kenya Karagatha branch ukanjĩra twĩ hamwe mũno na wĩ mũrathime mũno makĩria na mũigai wa mũnyu wa fresh ũranjĩra athiĩ APCK Kahũnĩra geithania mũno mũno makĩria geithanĩria kũrĩa kanitha wa PCA Rija wa Thĩka Memorial Kahũnĩra twĩ hamwe na inyuĩ mũno mweri 19 hĩndĩ ya commissioning na kũingĩrio getha-inĩ kwa athuri na kũingĩrio PCMF-inĩ tuko pamoja sana na mutungatĩri wa kũu PCA Kahũnĩra parish mutungatĩri Kĩriũki ageithio mũno mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Watheru Sunday ĩno ya Kĩndũ Mwangi wa Ndonga kanitha wa APCK wa Maganothe magaithĩke mũno mũno makĩria na kwagĩra Lorenzi Rura athekio mũno makĩria ũkanjĩra congratulations Reverend Evelyn akĩinduct ũmũthĩ Rosho East Parish umusalimie sana na nĩ ateti wa Esther nĩ ndakuona. Aya by the way ũmũthĩ ndĩrathiĩ kũhunjia kũrĩa PCA Macedonia Kayore Parish. Barikiwe sana na tuko pamoja sana maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na nĩ atĩ nĩ harĩ na itũra rĩrĩ nĩ kwarĩ mwanake watũraga na mwanake ũyũ etagwo Bothu kwerwo atĩa Bothu nĩ arĩ na kĩroto gĩa gũgatuĩka mwarimũ na Bothu ona arĩ na kĩroto gĩa gũgatuĩka mwarimũ. Reke nditina ndihũnene ciũke reke maũndũ megete reke mũtũrĩre ũnyarire Bothu reke mũtũrĩre wĩhĩte na irĩma cia kwao atĩ Bothu ndegũtuĩka mwarimũ na gũgĩkinya atĩrĩ tobe tũine rũrũ rwa Beni Ndũng'ũ tarora Beni Ndũng'ũ akoragwo Majuu tarora wone gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai nĩho ndwaraga mabataro makwa.
tarora wone otugi waku uria unyigiheire ni ugegagia ngoro yakwa o muthenya mitambo-ini ya Inoro FM. Uyu naguo ni mucii wa utugi notana kanithani wa kimuri kia Inoro ni honokete Jesu ni mwathani kiumia kiega kia makindu kwerwo atia urathi atia uraigua atia maundu maragutwara atia maya mahinda nginya ma Easter atwikaribishaga nginya arutwo mĩciĩ rĩu marathi na mbere na kũhinga mathukuru ona kiumia turorete Ngai akorwo nao na atwarane nao na mamenyerere na magitĩre ona tukiririkana uhoro wa ikua na iriũka rĩa mwathani witũ Yesu Kristo Jesu Kristo maundu magire makiria ona ndona Queen Zerusa wa Irimũ nĩ ndamuona kĩnjĩra arĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro na Charity Maina thengio mũno makiria wa Geshua Kavio Joani Shi Kegwa mamake Taraji thengio mũno makiria ona nĩndĩrona na family haha ya Dennis Karonga nĩ ahurũkĩte kũrĩ mũtumia wake Susan Muthoni ciana Reswa Jarex Muroki kana Rox na Sarume Wanjiko ni father-in-law wa Susan Muroki na maramwĩta guka kĩrĩa Muthoni Serine Wanjiko Claudia Wanja na Karonga Junior nake na gagĩthikwo Tuesday kũrĩa mahoya makorwo gĩcarani Catholic Church thaa ithano agĩthikwo kũkwo mũciĩ Gĩkambura rohurũko horo Dennis Karonga ona arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa wao Ngai amũmĩrĩrie amũgirie maithori na amũhe thayũ ona ningĩ okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ twamwĩhoka twamwĩtĩkia twamweterera na twamũtanya nĩ okaga na agatũrũmbũiya na tũthiĩ na mbere na kũheanĩra na gũthaitha Ngai aririkane andũ ake amonekane rĩrĩa marũmbũiye atuonekane ona thiĩ na mbere na gũturĩria mbura na mbura ya gũtũigana na ya gũtũguna ona ningĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe kwagĩre tũgũtiganĩire Bothu nĩ endaga gũgatuĩka mwarimũ na arĩ na kĩroto kĩarĩ kĩnene mũno gĩa gũtuĩka mwarimũ witũ teacher ĩni na Bothu nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio kĩrĩ maũndũ mokaga na makehanda na makegeta na makagiria mũndũ ũgwĩtwo Bothu ona magatuĩka maritũ mũno makĩria nĩ tondũ wa mbere family yake ndĩakĩhotete ũguo kĩmbeca na rĩngĩ Bothu nĩ athiaga thukuru mũhũtu na gĩa kũrĩa mationaga no Bothu ndakuire ngoro no arũgamire na kĩroto gĩkĩ gĩa gũtuĩka atĩ rĩu we nĩ atuĩka mũrutani na agetĩkia atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya maũndũ nĩ mekũgarũrũka na thutha wa mwaka ũmwe Bothu agĩka kĩgerio gĩake gĩa kĩbũrũri akĩgwa na gwa kĩgeranio gĩkĩ agakũhĩtũka Bothu akĩigua atete mwĩhoko akĩigua rĩtwo nĩ hinya mũno makĩria na mĩgambo akaigua mĩgambo ekwanĩrĩra kĩmwĩra ndũngĩtuĩka mwarimũ we hatirĩ wĩra ndũrĩ kĩndũ ũtihagia ũngĩthomithia ciana atĩa nĩ ta mĩgambo ĩkũigua mĩgambo yarĩ ya mathire tene andi rĩu akĩigua ũguo makĩria na mĩgambo ĩkamwĩraga ona thukuru ndũbatiĩ gũkorwo na ũgĩturia we na kwa hinda Bothu agĩtĩkia mĩgambo ĩno na akĩigua mĩgambo ĩno Bothu agĩtiganĩria ũhoro wa gũtuĩka atĩ mũndũ ũngĩtuĩka mwarimũ ona confidence yake ĩgĩte beba ona agĩikia moko kaimana na thĩinĩ wake nĩ kwarĩ o kamũgambo gatakuire karĩ kanini kamũhehagĩrĩra atĩ Bothu nĩ ũgatuĩka mwarimũ Bothu utakuwa mwalimu mazi na hwainĩ ũmwe mwarimũ ũmwe waritaĩte wĩra akĩona Bothu mũciĩ ndathiĩte thukuru na akĩmũcerera na mwarimũ ũyũ akĩgayana na Bothu rũgano rwake rwa gũaga gũkinyanĩria ikĩro na nĩ atĩ ngĩthoma niĩ nĩ ndacokerire kĩrathi maita merĩ itanatorĩa nĩ mwarimũ ũrera Bothu na akĩmwĩra atĩrĩrĩ feria kana kũgwati thũ yaku na akiuga gũikia moko quitting is na ciugo ici ikĩarahũra ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Bothu na Bothu agĩtĩkia atĩ kũgwa kĩgeranio rita rĩmwe ti kuga ũguo nĩguo ahana no akiuga gũikara hau ũgwĩte ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene na Bothu agĩcokera mabuku make ena ũcamba mũnene mũno agĩthiĩ na mbere na gũthoma gĩthomo ategũcoka na thutha ona rĩngĩ agatũbia agathoma na gatawa ka maguta agokĩra rũcinĩ na gũkomaga acereirwo gũtiarĩ kũhũthũ nĩ kwarĩ na hĩndĩ oragwo nĩ hinya ona rĩngĩ agokĩra tene rĩngĩ agakome mũcerere na nĩ atĩ ihinda rĩrĩ ndagũagũire na Bothu ũcamba wake ũkĩambĩrĩria gũcoka rĩngĩ no ti tondũ maũndũ marĩ mahũthũ nĩ tondũ wa gwaka gũte mwĩhoko mwaka ũcio warũmĩrĩire Bothu agĩcokera kĩgeranio Bothu reke ngwĩre maumĩrĩra moima
to kuhituka hitukire ahitukire fiu makiria na andu aria magite na nganja na bothu riu makiambia kumukungwira ona makiambia kumuinira makimukungwiagira muno nona andigirie kiingira itura ria Jerusalemu uria kuinirwe kuite mwathani Jesu na kimia kimwe magicoka makimwamba na miaka iria yarumirire bothu akirugama kirathi eta mwarimu agikira arutwo hinya aria moritwo ni hinya akameraga no mutorie no muhote no mutuike arutwo na akimera ati maundu maria urigomana na motimo mena kiugo kia mwisho ta kwa gukua ngoro na ni atiriri bothu akigia na hinya tondu wa kwa gukua ngoro ona kurwo ni hinya na mathina maria agereire na arora arutwo akamera ati ni ati ona kwa kuhituka na kunyita kindu tiguo mwisho waku ni tondu ni kiambiriria kia hinya waku rucine ruru wa umuthi ni ati kwaga gukua ngoro ni kindu gia bata ni guteithagia mundu muturire ni kuhotithagia mundu guthii na mbere na muturire na ni ati kugwa tiguo mwisho thii na mbere na kugeria tiga guikara hau ugwite tiga kwenyitaniria arahuka ringi na wandike rugano rwaku weru na ni atiriri wahatigeheria nganja weheria kwaga guteveva ni ugutoria na ni ugutoboria na ni ugutobora na maundu ni mekwagira tukia bothu brother ndugaikare o hau digana migambo arakura ndungihota no uhote arahuka wehe hinya nginya wone gacubiri kondu ucio renda uyu akiri Dr. Sarah K gacubiri
Gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu na no anjetereire ndĩkie rũgendo tũtũkie bothu ona ni mũthoni wa Macharia nĩ ndamuona ũguo nĩguo gũtoria nĩ tondũ nĩ gũkwagĩra ũrĩ hanĩa hothe ũrĩ ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM. God bless you na mwĩke maũndũ mega. Ona ndona Margaret Njari akĩnjĩra njĩre pore family ya Stanley Ng'ang'a Macharia pore sana. Ona kũrĩ mũtumia wake Judith Rea ona ciana Sharini Nyoka Vina Rosi Danu tondũ nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani wa kũrĩa mwena wa Rutani Cora-inĩ kwa gathikwo mweri ĩmwe wena nĩ wa gatatũ na Ikuru na nĩ cousin wa Njari wa kũrĩa Corai na nĩ kũragĩcemanio Santon Mweki na kwa Corai kũharĩria mathiko. Poreni sana family onake Stanley Ng'ang'a Macharia hurũke ũhoro na arĩa kĩothe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu arĩa mũragerera moritũ. Ngai aromũririkana aromũiguĩra tha na mũkinyĩrie wega wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a of Njoroge will be here na nĩgetha maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aka Baba Wayne wa Zara tũharĩria nĩ atĩ mũng'ethanĩro na ũratetia meharĩria ma kamĩtĩ ya IEBC mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. President Ruto gũcakaya andũ 15 arĩa marakuĩre mũtino wa barabara mwena wa kaunti ya Nyeri kana kũrĩa barabara kaunti-inĩ ya Nyeri. Na ndeki atatũ a mohoro kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Lebanon. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩkĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre o rĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio ona kĩ. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo, mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ace Money kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩ we. Cooperative Bank, we are you. Nina nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Danwa wadugeithania kũrĩa ACK St John ACK Church kũrĩa mwena wa Shamata. Geithĩrie maitũ na family ona to ũguo ningĩ ndona gĩtau atarbo rajera Mr. na Mrs. Bishop John Kamara wa Grace Chapel Talbo amageithĩke mũno makĩria Beni wa Matara twega gũkua ngoro na andũ merutanĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe na mehinya na mekĩrĩre kĩo wĩra-inĩ na Ngai agocagwo mũno makĩria.
watiri odonge na hatiri nganja ni kuingira imwe kwa imwe tuigue kihunjio na mutungatiri Kevas Karanja ni athagathagite guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wo tuginotana ndihoka wi mwega ukamenyererwo karangirwo ikwendithagiria Palm Sunday njega muno kiumia kiega kia makindu Ngai akurathime agukinyerie wega wake na kuhotanire na kurumbuye na korwo hamwe na ithwe na maundu-ini mari mothe kwagire tunyite ogeni mutungatiri Kevas Karanja na nigetha rucini ruru rwa umuthi atwire uria iguru riroiga. Karibu mutungatiri Kevas Karanja. Mwathani arogocwo ani ndirakena ni tondu rucini ruru rwega Mwathani atunengererie thiini wa kimuri giki kia Inoro nigetha turathime tukiririkana mahinda maria Jesu ingirire Jerusalemu na ndenda tuthome kiugo kia Ngai muthenya umuthi thiini wa Mariko 11 muhari wa 4 na wa 5 mandiko mugite nao magithii magikora njaũ ya ndigiri yohetwo mũromo-inĩ handũ nja hakuhĩ na njĩra na rĩrĩa mamĩohoraga rĩ andũ arĩa marũngiĩ ho makĩmoria atĩrĩrĩ mũrohora njaũ ĩno nĩkĩ nao makĩmũcokeria o ũrĩa Jesu amerite nao andũ acio makĩmetĩkĩria mathiĩ nayo. He kĩndũ kĩmwe kĩrangenia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mandĩko macio na rĩngĩ tũnathoma mandĩko macio mothe na tũkamaigua. Mandĩko mugite Jesu athiaga Jerusalemu na gikinya kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ na mandĩko mugite agĩkuhĩrĩria kũndũ gwetagwo Bethifage na kũndũ gwetagwo Bethani. Kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ rĩ akĩoya arutwo ake erĩ na akĩmatũma nĩ tondũ Jesu nĩamenyaga hena ũrathi warathĩtwo nĩ Zakaria thĩinĩ wa Zakaria 9 mũhari wa 9 na gũkerwo atĩ nĩagakuo nĩ gacaũ nĩ kana ka kĩrĩa kĩragereire hea mũno arutwo nĩagakuo nĩ kana ka ndigiri nĩagakuo nĩ kana ka ndigiri na kiugo kĩnĩ kĩhinya mũno kana ka ndigiri nĩgakamũkua no wega ũmenye harĩa ciohetwo cicierĩ na ciohwo cicierĩ yarĩ mamu wao na kana no karĩa karĩ gakue Jesu nĩ kana ti mamu wao no kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ ona karĩ no ũrathi he handũ kohetwo na kũgatiamenyaga kana kena ũrathi no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho he kiugo Ngai arĩtie igũrĩ kana gaka ka ndigiri no gatiamenyaga no gĩkinya kahinda nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩarĩtio nĩgetha gĩkinyanĩrio na tondũ Jesu nĩwe kiugo kĩrĩa kĩarĩtio nĩ tondũ wa kana kau ka ndigiri akĩoya arutwo akerĩ akĩmatũma akĩmera thiĩi itũũra rĩu rĩ mbere yanyu na akĩmera nĩ mũgũkora kana ka ndigiri kohetwo mũrango-inĩ hakuhĩ na njĩra so karĩ mũrango-inĩ hakuhĩ na njĩra gatiamenyaga ũrĩa gabangĩirwo no Jesu nĩamenyaga ũrĩa gabangĩire na nĩndakoneria andũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ kwĩna kiugo kĩarĩtio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na gĩtirĩ kĩrahinga andũ kwĩna maũndũ maririo igũrĩ ciana ciao na gũtirĩ kũrahinga andũ hena ũndũ Mwathani arĩtie na ũndũ ũcio ndũrakinyanĩra kana ka ndigiri kwĩna ũrathi mũnabii Zakaria nĩaugĩte nĩgagakua no Jesu nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria na gatirĩ karahinga kiugo kĩrĩa gĩtirĩ kĩrakinyanĩra na rĩngĩ kwĩna andũ ciarĩtio itarĩ irakinyanĩra no ndenda ngũmĩrĩrio ũmũthĩ Mwathani nĩwe kiugo gĩothe kĩarĩtio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gĩothe kĩarĩtio igũrĩ mũthiru waku igũrĩ kĩhiko gĩaku igũrĩ mathomo maku igũrĩ destiny yaku rĩngĩ ona Ngai nĩaririe nĩagakuhonia rĩngĩ Ngai nĩaririe nĩakahonia mamu wanyu kwĩna kiugo kĩarĩtio rĩngĩ Ngai nĩaugire nginya nĩakahonia andũ anyu rĩngĩ Ngai nĩaugire nĩũgathiĩ mũrĩmo rĩngĩ Ngai augire maũndũ maku nĩmakehanda nĩ kwarĩtio kiugo igũrĩ kana gaka ndigiri no gwĩkinya kahinda kiugo kĩu nĩkĩarĩ gĩkinyanĩre na nĩgetha gĩkinyanĩre rĩ Jesu agĩtũma arutwo erĩ akĩmera thiĩi itũũra rĩu harĩ hau mbere kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ Jesu nĩwe kana gaka ka ndigiri harĩa kohetwo na ndĩrenda ngũmĩrĩrie Jesu nĩwe harĩa ũrĩ rĩngĩ wĩ handũ wohetwo mũrango-inĩ mandĩko mugĩte kohetwo mũrango-inĩ koguo ndĩgakuhĩrĩirie gatingĩraga karĩ mũrango-inĩ na gatingĩraga ndĩraria andũ makoretwo mũrango-inĩ no matingĩraga mũrango-inĩ wa kĩrathimo kĩao no matirĩingĩra tondũ mohereirwo hau mũrango-inĩ wa kuonekanĩrwo kwao mũrango-inĩ wa ũtoria wao mũrango-inĩ wa kwĩrũria hinya mũrango-inĩ ũcio rĩrĩ na ndũraingĩra kohetwo mũrango-inĩ imagine mũrango hau ũrona mũrango no ndũraingĩra mũrango ndĩrarĩria andũ mohetwo mũrango-inĩ ũrona haha mũrango-inĩ wa biacara ya kũgwarama mũrango-inĩ ũgũthiĩ na mbere mathomo-inĩ no karĩgwo ndĩ mũrango-inĩ no ndĩraingĩra Jesu agĩtũmana nĩamenyaga harĩa karĩ ndikĩrĩ gĩtũma ka Jesu nĩwe harĩa ũrĩ andũ no makomenya harĩa ũrĩ no Jesu nĩwe mũrango-inĩ ũcio ũrang'ang'ana naguo nĩwe mũrango-inĩ ũcio ũgeragia kũingĩra na ndũingĩraga mũrango-inĩ ũcio ona wendaga wone hotani wa Ngai rĩngĩ mũrango-inĩ ũcio ũriragĩrio na kũhika na ndũrũingĩra no ndenda tu season ĩno ya kũririkana ũrĩa Jesu atũkire mũtharaba-inĩ rĩ ndenda twĩtĩkĩre ũrĩa atũmanĩire nĩgetha karutwo mũrango-inĩ nĩ ndĩretĩkia hana andũ marutwo mũrango-inĩ nĩ ndĩretĩkia kwĩna andũ ũmũthĩ marahoro maumĩ mũrango-inĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ karĩ mũrango-inĩ na mandĩko mugĩte warĩ hakuhĩ na njĩra koguo nĩ konagwo nĩ andũ othe mahĩtũkaga nĩ makonaga na kohetwo hau na mamu wao mamu ohetwo hau gaciarĩirwo hau karĩ hau mũrango-inĩ
maingĩ maikarĩte hau marango-inĩ. Ndĩraria na andũ maciarirwo thĩna-inĩ, andũ maciarirwo kĩũndũ-inĩ nĩho mamu wao arĩ na nĩho marĩ, andũ maciarirwo kĩũndũ-inĩ gĩthĩna kĩu kĩrĩ na mamu wanyu na nokĩo kĩrĩ na baba wanyu na nokĩo gĩũkorete. Ndoka gũkwĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũtũmanĩtwo nĩgetha ume mũrango-inĩ, ndũgũtũra mũrango-inĩ, nĩ kahinda gaku wĩingĩre kiugo-inĩ kĩrĩa kĩarĩrio, ngagĩtũmanĩrwo karutwo mũrango-inĩ nĩgetha kĩrĩa kĩarĩtio gĩkinyanĩrio ũmũthĩ, kĩrĩa kĩarĩtio nĩ kĩrakinyanĩrio. Maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩrĩa arutwo matũmire o ũrĩa Jesũ augĩte magĩkoragwo magĩthiĩ kuohora rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makohoraga haniho harangenia, hĩndĩ ĩrĩa makohora tondũ mathire gũkohora rĩ, niĩ nĩndĩrakena hena andũ marũgamĩte harĩa mũrango-inĩ kũrĩa andũ twĩtaga gatekeepers marĩ handũ harĩa mendaga atũre gekohe, no Jesũ atũmanarĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria, makĩũria atĩrĩrĩ mũrakohora nĩkĩ? Tondũ kwĩ andũ marĩ handũ hau mendaga gatũre kohetwo. Thikĩrĩria ũrĩa Ngai arĩtie nĩ kũrakinyanĩria, gũtirĩ nĩ kũrakinyanĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gũtirĩ mũndũ ũkũgiria kiugo kĩa Ngai gĩkinyanĩre, gũtirĩ mũndũ ũkũgiria uga wa Ngai ũkinyanĩre. Ũrĩa Ngai ugĩte nĩ gwĩka igũrũ nyũmba yaku nĩ areka, ũrĩa Ngai ugĩte nĩ areka igũrũ ciana ciaku nĩ areka, ũrĩa Ngai ugĩte nĩ eka tondũ wa biacara nĩ areka, ũrĩa Ngai ugĩte nĩ eka tondũ wa bũrũri nĩ gwĩka, ũrĩa Ngai ugĩte nĩ eka tondũ wa kanitha yaku mũhunjia Ngai nĩ areka. Wĩhe hinya ũmũthĩ, magĩrĩire kũgiria no matiahotire. Nĩkĩ? Tondũ Jesũ we mwenyewe nĩ atũmanĩte. No moria nĩkĩ kĩratũma muohore rĩ? Jesũ nĩ amerĩte ũrĩa mekuga, tondũ Jesũ nĩonete gĩthĩna kĩrĩa gĩgũka, gĩthĩna kĩrĩa kĩroka nĩoĩ, ũndũ wothe ũroka nĩoĩ. Ĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũmũthĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩtio nĩ kĩrakinyanĩrio. Ndũikara mũrango-inĩ rĩngĩ, nĩ kahinda gaku, matigũkũgiria wohoro nĩgetha ũthiĩ ũhũthĩrĩke ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩrĩka. No ũmũthĩ nĩ ũrahũthĩrĩka ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai arokũrathima na wĩtĩkie ndũikara mũrango-inĩ rĩngĩ tondũ hamwe nawe. Ke tũhoe. Mwathani twagũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ andũ aya mũthamaki wa thayũ mathikĩrĩria. Kwĩna andũ kiugo kĩarĩrio gĩtarĩ gĩakinyanĩra, no mũthamaki weho nĩgetha ũgĩkinyanĩrie. Angĩ matũrĩte mĩrango-inĩ makĩria nĩ mekuonekanĩrwo mationekanagĩrwo. Mwathani no angĩ nĩ maiguire nĩ ũkamahoni na matirĩ mahona. Ndaria kiugo gĩothe kĩanario kĩrakinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũromahotanĩra Mwathani, ũromaririkana na kuma mũthenya wa ũmũthĩ mamũkĩre hinya mwerũ nĩ wĩkĩte na ũromaririkana na matigũtũra hau matũrĩte harĩa andũ matũrĩte tondũ wĩ hamwe nao. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Nĩ aromũrathima mũno. Njĩtagwo Reverend Kevas, mũnjigia kũrĩa CCA Dandora, harĩa Dandora phase 2 stage ya Junction ya Cinema. Karibu sana kwenye ibada zetu. God bless you. I love you. Shalom. Amen. Thank you Mũtungatĩri Kevas no rathimo nĩ kiugo kĩega, ũhoro na kiugo gĩothe Mwathani anoiga nĩ gĩkahinga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia ona kũmweterera, na nĩ atĩ no arĩũka mũthenya wakinya. Mwathani nowe gũka na nĩ egũtũhotanĩra, nĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai nĩ mwega, nĩ mũtugi, nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya, nĩ okaga noka. Gũtirĩ kĩndũ kĩgiragia ũndũ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩgiria maũndũ maku magĩre, maũndũ maku mathiĩ na mbere na gũcika, maũndũ maku maikare wega mũno makĩria. Ũyũ naguo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na nĩ tũthiĩte wega. Mwathani witũ athĩnirio
mwathani witũ nĩ athĩnirio tũhũ ona John Bogua ũranjĩra wĩkũharakanya Ndarwa John wakwa nĩ rũmbarũ rwa Gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona mwathani kiumia gĩkĩ kĩa Makĩndũ tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca mwathani ona hena family haha ya Susan Njoki Karori Waũthĩrũ gĩcagi-inĩ ahurũkĩte pore sana kũrĩ family yake ona ciana ciake Wairimũ Anthony na Janet poreni sana na macianĩirwo na arĩa meho ona arĩa maramwĩtaga tata matongoretio nĩ Joyfrey Mũngai wa Thiong'o na family yanyu yothe mũgĩe na thayũ na nĩ atĩ kũona camanio kũrĩa Ũthĩrũ gĩcagi hakuhĩ na borithi mũthenya thaa 9 ona mũthĩ kwĩna gĩthomo na agagĩthikwo mũthenya wa Tuesday mweri 31 wetatũ kũrĩa Rang'ata Cemetery arohurũka ũhoro Susan Njoki Karori na arĩa angĩ othe mũtigĩtwo nĩ andũ anyu Ngai amũmĩrĩrie gĩthwako-inĩ wa Kamacharia tũmũkumia Yesu Kristo cũcũ wa rũhio nĩ ndakuona andũ maroiga mũtungatĩri arathimwo mũno makĩria mũtungatĩri Kevas Karanja asanti sana na Martin Benson wa kũrĩa arĩ kũrĩa Ũthĩrũ thengio mũno makĩria na David Oretaruru thengio mũno makĩria your cousins brother na mũtungatĩri Shang'ari nĩ ũgakũhoya na inyuĩ na Ngai amarathime na honie mũtumia waku James Fred nĩ kiugo kĩega na Ngai SG Reverend Dr. Robert Waihenya waku gĩakĩgeithĩke mũno makĩria rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũtigĩtie kĩonoko mita nĩ tũtigĩtie mahoya ma mũthia nĩ kiumia kĩa Makĩndũ Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ yes Reverend karibu sana asante sana na tũthiĩ tũgera gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo arĩ kiumia kĩa Makĩndũ nĩguo na nyuma nja nĩguo na ndona andũ mena Makĩndũ nĩguo ndakĩmenya they are in the spirit of the day oh yes na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno nĩguo ona nĩ ndĩramenya ũmũthĩ no rĩthiĩ gũtungata nĩ kũrĩa PCM Macedonia Kayore Parish na ndĩgena kuo mũthenya ũmwe ũrĩũka ũrĩa ũkenda gũnjĩra rĩ ũnjĩre rĩrĩa ũkwenda gũka ũtatũkũta huko nĩgetha nyone andũ acio nĩ njũĩ nĩ andũ ega mũno ndanacera kũrĩa Unity nĩguo ndanacera kũrĩa Kareni na andũ a Kareni mageithĩke othe mageithĩke sana nĩ andũ a bata mũno nĩ matũtwarithirie na njĩra njega mũno na mwathani atũrĩa manyitĩrĩire nĩguo na andũ a kũrĩa Macedonia Kayore nĩguo ona kuo no ndĩcera karibu sana asante sana nĩ ciahandĩtwo cia rũcinĩ uramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe mũng'ethanĩro no ũratetia meharĩrĩria ma kamĩtĩ ya ithurano wa EBC mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte President Ruto gũcakaya andũ 15 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa mwena kana kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na andĩki atatũ a mohoro kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Lebanon. Rambirambi ciakwa ndũmĩrĩri ciakwa yarora rambirambi kũrĩ arĩa othe bamĩrĩ iria ciothe ikoretwo nĩ mũtino ũyũ na makĩria ndĩmamenyithia atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kũrora ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ. Ũyũ nĩ msimu mwega mũno wa Easter tondũ o ũguo mwathani akuire na akĩriũka na ithuĩ nĩ tũramenya atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona twarĩkia gũkua nĩ tũrĩcoka tũriũke iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo. Hiyo slogan ya Gen Z niko card. Kasongo, wacha nikwambie wewe uko na card lakini yako ni red card. Kũmũteithia na mwĩhoko witũ ũrarĩ tũrehe arĩmi kuma 5,000 nĩgetha tũkorwo twakinyanĩria ũhoro wa kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire kũrĩ mũrĩmi, ndawa itarĩ ikorwo ciĩ na mathara. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mene mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ acakaĩte andũ 15 arĩa marakuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mwena wa Mũiga kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na president oigĩte thirikari yake nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya gavana Mwarimũ Mũtai wa Kahiga gũteithĩrĩria famĩlĩ iria cirahutirio nĩ mũtino ũcio. Angĩ arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri ciao nĩ mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua hamwe na angĩ arĩa mathingatĩte matereba magĩe na wĩigĩrĩrĩki na famĩlĩ iria endwa marakuire itanyĩtwo gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao ũmũthĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyeri Rifaro. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware Ũri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Mĩhang'o ya gũkũrana mĩĩrĩ ya arũme 10, atumia 8 na mwana ũmwe arĩa marakuire kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa bara ĩrambĩrĩria ũmũthĩ, andũ a famĩlĩ icio magĩtanywo kũroka nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyeri ũrĩa mĩĩrĩ ĩyo ĩratwarirwo. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, atongoria a ngathĩ itiganĩte mathiĩte na mbere na gũcakaya na famĩlĩ cia andũ arĩa marakuire. President William Ruto na mũnini wake Professor Abraham Kithure Kindiki magĩcakaya na famĩlĩ icio, gũkũ president akĩĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyeri kũheana ũteithio kũrĩ famĩlĩ icio. Nake mũnini wake Kithure Kindiki, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, onao makĩaga gũtigwo na thutha, gũkũ magĩikĩria matereba rĩtana rĩa gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki marĩ barabara-inĩ. Angĩ macakaĩte nĩ hamwe na andĩki akaru Alex Wachira wa hinya wa kũhũthĩka na Anne Wang'ombe wa Jenda. Gatagatĩ-inĩ kangĩ, gũkũ gavana wa kaunti ya Nyeri Mwarimũ Mũtai Kahiga akiuga kaunti ya Nyeri nĩracakaya na famĩlĩ cia andũ arĩa marakuire. Heane rambirambi ciakwa, ndũmĩrĩri ciakwa ya rambirambi kũrĩ arĩa othe famĩlĩ iria ciothe ikoretwo nĩ mũtino ũyũ, na makĩria ndĩmamenyithie atĩ nĩtwakorwo twaria na President William Ruto nĩahũrĩra thimũ igũrũ wa ũhoro ũcio, na nĩtwaria nginya na kamishna, na koguo nĩtũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na kũrora ũrĩa maũndũ magũgĩthiĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũngĩenda kuga arĩa marĩ thibitarĩ Ngai amateithie mahone. Onaguo mũingĩ ndũnatigwo na thutha. Ũyũ nĩ David Mũrĩithi wa kambuni ya Investor Pride na mũtungatĩri John Miano wa kanitha wa ACK. Nĩ ũndũ mũritũ mũno kũrĩ the community, the country, na mũno mũno harĩ aikari a gũkũ gwitũ Mũiga. Oho nĩ kũrĩ arĩa magĩkorwo makĩhonoka na nĩo tũracugurĩkĩra gũkũ PTH, na tũgakena tondũ mandagĩtarĩ nĩ maramarutĩra wĩra, na nĩ kũrĩ arĩa makorwo makĩte mĩoyo yao. Ingĩenda tu kũũmĩrĩria mĩciĩ yao, ciana ciao, athuri ao, ona atumia ao na arĩa othe makoretwo matuanĩri matũinwo nao. Tuge Ngai wa muoyo amahe thayũ, tondũ hauma haritũ ona tũgĩteithia andũ acio yuma maũndũ maritũ mũno. Ingĩenda kuoya kanya gaka oro na kuga atĩ ona arĩa andũ ao marĩ thibitarĩ gũkũ General, nĩ ihinda rĩrĩ kũmera matikamake Ngai arĩa ũgĩteithia. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Ũri wa Mbogo. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ atongoria mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere gũthingata kamĩtĩ ya ithurano IEBC kũgathĩka mĩtaratara mĩega ya ithurano cirĩ na ũma na waragania mwaka ũkĩte. Mamwe ma mendekithia ma atongoria aya nĩ gũkanjwo gwa kandarathi ya kambuni ya Smartmatic ĩrehetwo wĩra wa kũrehe macini cia gũtũma moimĩrĩra ma kura. Atongoria acio hamwe na uguo marenda mĩtambo ĩrĩa IEBC ĩkahũthĩra ĩthũrimwo na kinyi mbere ya mũthũ wa gĩthurano. Njathani Kamau nake agĩtũmenyithia ici. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ mambĩkĩte rĩngĩ mĩtĩ ya kũregana na IEBC gũkahũthĩra macini cia Smartmatic thĩinĩ wa ithurano kĩa mwaka ũkĩte. Gavana wa Siaya James Orengo augĩte matigetĩkĩra IEBC gũkahũthĩra macini icio. We will not have an election with Smartmatics as the vendor providing the technology. We must fight for an impartial IEBC for us to have free and fair elections. Orengo ũrĩa nĩ wa mwahũ wa ũregani thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM morĩtie IEBC gwetha macini cia kambuni na ũigĩrĩrĩki gũgakũra na ikia kura na gũtũma maumĩrĩra ma kura thĩinĩ wa ithurano gĩa tarĩki 10 mweri wenana mwaka ũkĩte. They cannot render a free and fair election. And you know, Baba gave us a lesson that if the people in power cannot listen to you, you talk to the power, but you also embarrass them. That's why we used to go to IDC and sit on the tarmac. Atongoria angĩ a mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DP Kenya na Justin Muturi wa DP gatagatĩ kangĩ nĩ makoretwo magĩthing'ĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano gwatabania mogarũrũku ma gũtigĩrĩra wendi na mũgambo wa Kenya
nĩ ũkaiguĩkana irebe-inĩ. Tumewatahadharisha ya kwamba unless we have a clear roadmap up to the 10th of August 2027, hii inaenda kuwa na shida. IBC must completely sever all ties with Smartmatic, a globally discredited company. Any continued engagement signals a compromised election. We cannot go into next year's election with a discredited technology. Ile iko hii ambayo imeletwa na watu wa Smartmatic. We cannot. Kĩama kĩa ODM rungu rwa ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo Raila Odinga kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya ũrũmwe wa bũrũri ya NADCO nĩyendekithĩtie Sava kũhingũrwo gũthuthuria kura cia ũpresident cia ithurano kĩa mwaka wa 2022. No nayo IBC yugĩte ĩrabatara ciringi birioni 3 na milioni 200 cia kũgũra macini 59,352 cia gũgakũrana mũikia wa kura na gũtũma maumĩrĩra kũrĩa marenda gũcenjia na kuongerera iria ciĩkuo 45,352. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtwarithia na mbere kambĩini ya Niko Kadi ĩrĩa itanya rĩayo nĩ kuharu nao kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Nĩ kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ makiuga nĩ megũtigĩrĩra arĩa matarĩ na kura nĩ meyandĩkithia. Ĩndĩ mĩhang'o ĩyo nĩyonekete kũingĩrĩrwo nĩ ateti, andũ ethĩ makĩenda ateti gũikara haraya na kambĩini ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Niko Kadi. Niko Kadi, niko ready. Kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makĩũria aruna ao makorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ kambĩini ĩrĩa yonekete kũgĩa na maciaro thutha wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ kwambia kumĩra iceceni-inĩ cia wĩyandĩkithia kura. Tucemanĩtie gũkũ ofici cia IEBC nĩguo tũkũrie mbeũ njĩthĩ na andũ othe mũke moe kura nĩguo 2027 kũgĩe na ũtongoria mwega. Okorwo wĩ Murang'a, okorwo wĩ Nyĩrĩ, okorwo wĩ Kisumu, okorwo wĩ Mombasa, wĩre andũ arĩa mwĩ hakuhĩ nao moe kura nĩgetha ithenya rĩa kũhingia watho wa bũrũri wa kũruta thirikari njũru na gwĩkĩra thirikari njega gũke wega. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo atongoria amwe nĩ monekete gũcuhĩrĩra kambĩini ĩno, President William Ruto akĩonekana kũnyũrũria kambĩini ĩyo, gũkũ nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩgiritithania na mbeũ njĩthĩ kambĩini-inĩ ĩno. Na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card ya kwenda nyumbani. Mbeũ njĩthĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra ateti makorwo makĩingĩrĩra kambĩini ĩno, makiuga marĩ na ũhoti wa gũthing'ĩrĩria aruna ao meyandĩkithie ta aikia a kura. Tukamĩra atĩrĩrĩ, mahijack kana matiga hijack, we don't care, we are focused on the agenda, na agenda nĩ kũrehe wĩigĩrĩrĩku na ũtongoria mwega bũrũri-inĩ ũyũ. Slogan ĩyo ndiarĩ yao, yarĩ itũ mbeũ njĩthĩ, ithuĩ tũraregana na marĩa marekĩka tondũ thirikari ĩno ndĩreka ũrĩa ithuĩ tũrenda, na nĩkĩo kwĩra mbeũ njĩthĩ tũtika give up na tũtika back down, twenderee o ũguo. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkĩtie ta aikia a kura nĩ morĩtio kũhũthĩra mweke ũyũ gwĩka ũguo. Rĩrĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩtanyĩtwo gũtwara mĩhang'o ĩyo matũũra-inĩ, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kumagia oro mwaka wa 2013 ithurano ciothe cia president ikoretwo igĩtuithanio na igoti rĩa Supreme kũrũmĩrĩra macira marĩa mahandagwo gũtetia moimĩrĩra ma gĩturwa kĩa president, na dalili cia ithurano icio kwerekera igoti-inĩ ciambagĩrĩria harĩ meharĩrĩria. Kamĩtĩ ya ithurano IEBC ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhithĩrĩra mĩtaratara ĩmwe ya kũgomania wagĩrĩru wa mĩhang'o ĩyo, na ona harĩ ithurano cia mwaka ũkĩte mũng'ethanĩro na ũratetia IEBC, Akenya makiuga marĩ na mwĩhoko na igoti rĩa Supreme ĩgũka mahe ũma na kĩhoto. Joseph Wachira nake nĩwe ũratũmenyithia ici. That the presidential election held on 8 August 2017 was not conducted in accordance with the constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid
mwaka wa githurano thutha wa maumirira ma president kwanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa igoti ikaru gũkũ bũrũri-inĩ rĩombirwo rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. Hĩndĩ ciothe nĩ gũkoragwo na cira wa gũtetia maumirĩra ma president igoti-inĩ rĩu. 001 2 3 4 7 and 8 of 2022 are hereby dismissed. Na rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩho ya ithurano ya IEBC ĩrĩga gũthaganio werũ. Hihi ahũranĩri a president mena gĩtũmi o gĩothe gĩa kũgĩa na kĩagago kana kwaga kũiganĩra nayo. Tunataka tuambie tume hii, mtihani huu msiopita mjue ya kwamba tayari mtakuwa umeanguka. Nĩ ũndũ mũritũ mũno gũkaga petition na presidential results. Andũ arĩa aingĩ metĩkagia nĩ kũiywo mairũ na koguo petitions citingĩaga gũkorwo ciĩkuo. Na hihi gĩthurano kĩu nĩ gĩgakorwo na ngũrani na icio ingĩ na njĩra ya gũkorwo hihi kĩaya kwaga gũtetio thĩinĩ wa igoti rĩu ikaru. Ndung'u wa Gacane nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Na ũmwe wa maũndũ marĩa mabatiĩ ku address nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo waragania harĩ kambuni iria kamahe tekinoronjĩ. Nĩ gũkoretwo na ciũria nditũ ciĩgiĩ smartmatic technology, koguo ciũria cia smartmatic technology no nginyagia IEBC maciandĩca. Nĩ tũĩ kambuni ya smartmatic yanakorwo na ĩkĩhũthĩrwo nĩ atongoria thĩ kũrehe maumĩrĩra matarĩ ma mũingĩ ma gĩthurano. Ũndũ ũcio ũngĩ marĩkia gwĩka gĩtagwo audit ya kĩndũ gĩtagwo register. Ũndũ ũcio ũngĩ mabatiĩ gwĩka nĩ mabatiĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmĩrĩra mawatho ma the electoral rules na gũtiga matikahane kaĩ marenderera mwena ũmwe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũtirĩhĩre kana tũtirĩhe na ciĩgiĩ kiumia kĩa makĩndũ na Kristiano thĩ yothe ũmũthĩ nĩguo marakũngũĩra kiumia kĩa makĩndũ. Nĩ mũthĩ ũrĩa Yesu Kristo aingĩrire mũciĩ-inĩ wa Jerusalemu akuĩtwo nĩ njaũ ya ndigiri mbere ya acokete kwambwo mũtharaba-inĩ. Kiumia kĩa makĩndũ akoragwo arĩ kĩanjĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru. Etĩkia magĩtiriha ndukũ 40 cia kwĩnyerekia na etĩkia megũthiĩ icora makuĩte makĩndũ ĩrĩ ta njĩra ya kwĩririkania thogora wa wĩtĩkio wao. Charles Gĩkũnga wa Kariũki atũtirĩhĩre na ici. Kiumia kĩa kĩndũ nĩ kĩanjĩrĩria gĩa kiumia gĩtheru kũrĩa etĩkia makoragwo magĩtiriha ihinda rĩa kwĩnyerekia na gũkũngũĩra gũkũ makĩririkana ikua na iriũka rĩa Kristo thutha wa kwĩhinga thikũ 40. Tũhũthĩraga makĩndũ nĩ tondũ matuonagia ũhoro wa ũrĩa marĩ ma goro, tondũ kĩndũ kĩarĩ kĩa goro. Jesũ aheagwo indo cia goro mũno, nĩ monanagia ũthingu, nĩ monanagia ũtheru, nĩ monanagia maciaro, tondũ mũkĩndũ ũciaraga mwaka o mwaka ihinda cio rĩothe. Thĩinĩ wa mothamaki nĩ mahũthĩragwo arĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ kiumia kĩrĩa kĩririkanagwo Kristo akĩingĩra Jerusalemu akuĩtwo na njaũ ya ndigiri, kũrĩa akũngũyagĩrwo na kwarĩrwo makĩndũ akĩingĩra ta mũthamaki atanacoka gũtandiũrwo na gũtuĩrwo gũkua mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop Paul Wandeto wa Kabuĩ, na ũhoro wa maũndũ marĩa agire nĩgetha atũkũre kuma kũrĩ ũkombo-inĩ ũrĩa twarĩ naguo. Koguo ũyũ nĩ msimu mwega mũno wa Easter, tondũ o ũguo Mwathani akuire na akĩriũka, na ithuĩ nĩ tũramenya atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona twarĩkia gũkua nĩ tũrĩcoka tũriũke iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo tũtũranie na Ngai tene na tene. Kwanjĩrĩria rĩu nginyagia mũthĩ wa Jumaa theru, etĩkia makĩria ya Gatoreki megũkorwo na magongona marũmanĩrĩire marĩa makoragwo makĩgerekania na mahinda marĩa Jesũ arĩanĩire na arutwo ake, nĩo aramithi theru, na gũcoka gũthiĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba kũririkana matandiũro ma Jesũ, gũkua na kũriũka.
nĩ Bishop Njenga ndungata na kanitha wa IBCK tuonanagia andũ acio arĩa matĩĩte Jesu gũtiarĩ kĩndũ kĩao monanagia indo ciao ciothe no mahe Jesu indo ciao naci cia goro no mahote gũciruta nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo na rĩtuĩke rĩa kũneneha. Hihi harĩ na ũrutani magongona-inĩ maya ũkĩringithania na ũthamaki na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ? Koguo harĩ bũrũri nĩ ira tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na nĩ wĩra wa bũrũri tũngĩhota kuga kũrĩ mũkristo wothe waikara Kenya nĩ ira rĩega rĩa kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra atĩ no twende eyambararie na tũthamakĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kiumia gĩkĩ kĩa kĩndũ etĩkia mekũroka kanitha-inĩ na gũthiĩ icora rĩrĩa marathimagĩrwo makĩndũ mao nja wa kanitha na gũcoka gũthiĩ na mbere na mitha. Atongoria a mitha ici mekĩrĩte nguo ndune. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na mũtũri wa mũirũ. Wegwatĩra Star Soft Water Lily Sensations njerũ ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Nguo ciaku cikarĩire njororo theru na ciĩna mũtararĩko mwega tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Mũikari wa Ngong'u na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inooro FM rĩu nĩ nginyuo hau hanyuja. Ũkĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici ya Inooro Ngong Town ĩrĩa ĩtagwo Winning Mass na ĩkoragwo Matapato Building first floor. Thimũ nĩ 0736278599 warie na Waikao. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Mombasa na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inooro FM rĩu nĩ nginyuo hau hanyuja. Ũkĩenda kwanĩrĩra na ithuĩ kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici ya Inooro ĩrĩa ĩ Canon Tower 2 Building first floor. Thimũ nĩ 0412311200 warie na Catherine Moheto. Mombasa karibu mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ. Ni na nĩ kũ-finish Kumaro mwisho hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ Palm Sunday njega ajĩtagwo bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani kwerwo atĩa
nä kåra hå kana gå thiä kanitha na kwä ra mwathani nä wega na kå mwä hoka na kå mwä tä kia ona kå mwä rekereria mahinda maya tå ratå ra na mahinda maya tå raikara na kå mwenda må no må no makä ria nä tondå nä mwega na nä må tugi na nä arä tha na nä arä hinya na nä egå tå hotanä ra maå ndå-inä marä mothe na ikä ro-inä ciothe na nä atä ona Arĩci Mũthoni nä ndä ramuona å tå raga atä Arĩci Mũthoni ona Bushi mwene kä a må tå gå thengio må no makä ria santi sana ona jeshi othe a nduthi harä a hothe må rä Ngai witũ amå rathime na mwekimia kä a kä ama kä ndå Cicirĩ Karĩnga nä ndä rakuona thengio må no mwatha Bob wa Makomboki Ben Kaniaru wa Bananĩki Madavi Marĩaga nä ndakuona nawe å rathimwo nä mwathani harä a hothe å rä å igue na mana ti therå wä harä a hagä rä ire ida rä rä agä rä ire nä å ndå wa gä tå mi kä rä a kä agä rä ire na Ngai arogathwo maå ndå-inä marä mothe na ikä ro-inä ciothe tå mweterere tå mwä tä kie na tå mwende na tå mwä hoke DJ Maki George Musapiri inithe ĩni tå kä irä kä rä ria mweri å wetatå na ndakwendithäria nginya kä rä kä ro kä ega na mweri mwega wena oh yes Inoros finest DJ Maki George Musapiri. Nani mwingine wewe? Inoros finest DJ Maki George Musapiri. DJ Maki George in the mix. DJ Maki George in the mix.
in the mix. Oh yes. Mushina guono tugino tano yo Inoro FM na gakena muno na gacokia ngatho niwe wothe wi mitambo-ini haria hothe uri Ngai akurathime tuirongo ria gatano ni kurikiriria turarikiriria ona mushirika Penta na James Bogwa na Miri Waithira ndiramuona inyuothe ona team president Favor na Sabroni Njega ari kuria Kirinyaga aranjira mitambo-ini na ni tutwaranite wega na tugathi na mbere wega na tukigathaga matheru tukiambaranagia matheru tukimwiraga ni wega ni tondu ni wa kwihokwo ni tondu ni ari tha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mutugio na mari kuria kwa YouTube akina Rahabu Jofi akina Moses Getheji akina Naomi Duati akina Su wote wote wapo iwage toga thekio muno tugithie na mbere na kwambararia matheru na kwira matheru ni manati theru turirikane atukinyerie wega wake na tuhotanagire maundu-ini mari mothe ni tondu aria mamweterera aria mamwitikia aria mamwirigirira Ngai ni okaga na akamahotanira na ni agutwana nao riu na hingo ciothe tene ona tene ugai meni eni na riu turambiriria kiumia githeru ndikana kuma rucio Jesu aingira itura ria Jerusalemu aingira itura ria Jerusalemu rucio riu agakorwo hekaru-ini kuria riu rikumaharagania uria murio haha na ni tugatwarana ikinya gwa ikinya maundu-ini macio nginya o ihinda ria kuririkana gukua na kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo na ni ati maundu-ini mothe urathimo ugie na Easter njega tuthi na mbere na kwihoka mwathani tuthi na mbere na gwitikia mwathani ona kumwihoka na kumwitikia ni tondu ni wa kwihokwo na makiaria na githungu makiuga kindu giothe na gikuyu moigaga uhoro wigie all of it kau ni githungu gikinyaniru na okorwo ni githweri ni vitu zote indo ciothe wakinya kuria andu aria Shebeteng ni zombotote ukaigua kwerwo zombotote menya na githungu ni all of it umenye na Shengi ni zote kana ciothe aya maundu makagira jua uko Dakaza umedojo tuko ndani na usikue bao usitutupishe bao one kama ukarogo ruru itagwo bao tugithondeka komiti nene muno tondu Mbao ari mundu mwega ari mundu generous ari mundu kind tugicemania komiti kanitha-ini tugibanga komiti nene muno chairman ari Gitere treasurer ari Gashamba nake Tony ari secretary tugibanga komiti tukireherwo agendas tukiambia na venue tukireherwo irio tukireherwo keki icio nicio agendas tukireherwo nguo ya muhiki na thuti ya muhikania sikiandikwo ni secretary tukiuria atiriri mucemanio ucio ungi ni tukoka na andu marehe all ideas kuria indo icio ingi cingiuma kuria
agenda singioneka nonge tuhe mundu wa keki mucemanio wa kinya Sunday tukiambiriria kuga mbao uimbao ithuothe tukinyita mutwe tukiuga ati mbao bawakiuga ati ena mundu oe kuria KTTC na koguo venue ya KTTC no aheo na mbei njega uimbao tugikinyirira irio andu othe makiuga ni moe Titus murugi njorua Titus kitara tukimwira no aturugire wega ona ni ari indo ciake ciothe no aturugire no mbao akiuga atiri ati ni ari na mundu etagwo Wasu no amurugire wega na murihie wega tukiuga ati weciwa mbao uimba Christopher mbao tukimuria nake keki wina mundu tondu twakienda keki ya ngoroba nyingi akiuga no cio mutigacarie ndina mutumia ungi njui urugaga na kangemi na nitwanarutithania wira nake koguo no ahe mbei njega ya keki tukimwira no ahote kuruga keki yo iki wa andu aingi agitwira atiriri mbao agitwira no aruge mundu wake tukiuga no sao hikina wake aya twakwererio hiki tukiuria atiriri kana venue ni yarihirwo tondu mbao igite anengerwo mbeca tware venue KTTC noreke ngwire atwirire ati ni ararihire through mundu wake tukimuria tondu thukuru yo ndingega mariviti leviti siku mbao agitwira ati tutikamake ati ndagitikira gwithukirio hiki tukimwira mbao tiga wana mbao tukimwira mbao oi tiga guthaka tugieterera uhiki ono kenye onegurikaria atiriri ati nginya arugamiririo nao atwirite ati ena mundu kuma Turkey ogiraga thuti cia Turkey ekwenda 8,500 tumutumire o mundu tondu twaigite no ithuĩ tukurugamirira na atumia itu no muhiki we nĩ mahotire gwĩbanga na airĩtu no ithuothe andũ anana tũkĩhe mbao 8,500 tũreherwo thuti cia Turkey thikũ cigĩthira tũkĩmoria thuti ciĩkũ mbao thuti citũ ciĩkũ agĩtwĩra tweterere Friday nĩ agatũrehera thuti nĩguo mũndũ ũcio arakinya Friday akinya agĩtwĩra tũkarokanĩra tene atũne thuti citũ agĩtwĩra thuti rĩu ningĩ citinoka ndege nĩ ĩrandirĩire tũkĩmũria mbao rĩu ningĩ mbao mbao tũkĩthiĩ ũhiki kanitha-inĩ twawĩkĩire All Saints tũkĩnyitithanio nĩ mũtungatĩri Mathenge ũhiki naguo wathira
andå nä magä thire kä haro rä u tå tiroya thimå ciao no gå tirä hama gå tirä hama keitite ici kä haro mbao akä å rio akiuga tå tiathiaga kä haro onire arä he horo tå kä må ria kanitha-inä mbao wetiga mbao ithaa ciakinya tå kä å ria irio nä kä reke nduge in short ona irio citiokire ona keki ndiokire atwä raga atä ena må ndå mbao mbao we mbao mbao no watå gera ngero mbao ishoti gå tiarä irio twacangire mbeca cia sonda na mandathi mbao mbao uyu mbao agari mburuka matimakaga keki tuonire tutikå rä a tondå gå tiarä imeyumia hii mbao rä u twamatigä ire hwainä å iki å cio gå tirä må ndå warä må kenu tondå ona macini cia sound aigä te na må ndå kwaragio na moko mbao mbao Christopher mbao mbao na watå gera ngero mbao wewe rä u må irä tu onerwo may you kiss the bride mbao twä re hau mbao å rä ekire onaga cihano mbao onaga cihano mbao bio nä mbao ona ndonaga ona hana ithirebu na gäcunguruma I will not kiss the broom tondå mbao Christopher mbao nä watå gera ya maä na må tu å hiki å gå tharara mbao nä å ndå wa må ndå mwetu mbao må nyakatä nä å hiki wake ona inyuä rä u nä ngå må ria inyuä mwabangaga å hiki å cio mbao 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 mwahängä cirwo atä a mbao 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 Kamau Karongo mwahängä cirwo atä a må kä rä rwo thuti mbao mbao mwaregire kå monita nä kä mbao mbao waithe wä må thiaga kå rä må kaigua wanja ndakinyä ra hä na må ndå ndä na må ndå ndä na å yå må ndå reke andå matindä rä o hiki okorwo nä wangaga tå rä a tå kä gä a tå gä thiä mwä oti mbao mbao Kamau Jeni nä å ngahå raga ona cene ta kä rå hä Jimmy kä rå hä we nä ndakena rå cinä nä kwanyitana mbao na Catherine Njågå na ndaguona na Olivia Kevas acirika gå kå no gå kenio nä mbao mbao Kamau Jeni thengio må no ona mwarimå kä mitu wa må rä u nä ndamuona ona arä a må kå rino thengio må no makä ria å rathimwo na njähia gwä ka njä ra yua Catherine må tungatä ri kamä tä ya geithä nä mbao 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 na rwä mbo rå u rwaringana na ihinda rä rä a twakinya tondå nä twä ihinda rä ngä nä honokete Jesu nä mwathani matu-inä ngathi na Jesu ona Jesu niä ndakandigana nä ihinda rä ngä rĩega rĩa ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie nä matukå maya maå ndå ndå ngä taåkwo tondå maå ndå nä maritåhirio na andå makĩriga na magetua atä nä ega må no twä hamwe o nä wara marakungia na nä atä rä rä amwe no metua nä makwendete no nä kä rä a marakuoya aingä na manatithwo nä gå tera andå mahinda angä nao maragia makoiga atä rä ngä cå rå mä tua guoka muona mwahikania na maå ndå mangä o ta macio marä na mbaå cio na nä kä o mathaå 10 mũhari wa 13 twĩnaga atä ndamå rekia ta ng'ondu gatagatä-inä ka njũĩ gĩai na ũgĩ ta nyamũ cia thĩ na mwage ũru ta andũ tũra kahane mũndũ wainire rũmbo akiuga
indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno navyo kinyonia na ciĩko nĩ ũnyenda githĩ we wakĩrĩitio gekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho kũrĩra githĩ kũna mwendwa nĩ oĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macũno iembe kũrĩra nĩ ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithe we wakĩrĩitio ũgekĩra rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie Hĩndĩ kũnyua mũcuba mũgĩthekaga na rũme nacio ciana irĩgwo cũĩ no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri wathi ũrĩagĩrwo thĩno na weterere ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ ihinda wandeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe Mwendwa kengwire no nĩ thĩna nĩ angariũko nyingĩ kama umerwo nĩ iragandũke ambe aũniĩ gatiũĩ mwĩri kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na kĩro nĩ waimba menye nĩ kĩimbũkaga o biũ ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe ihinda rĩa kĩhonoko mita kana rũgũrũ mwendwa mũchino kuo kwega na mkongamira mpenzi ni mtumwa igakuona wĩhotete nĩ aciari akũraerithia marĩkĩte wĩra kamacokĩa wanu kũrera ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe macho na iembe wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie Derero kana rũgũrũ mwendwa mũchino kuo kwega na mkongamira mpenzi ni mtumwa igakuona wĩhotete nĩ aciari akũraerithia marĩkĩte wĩra kamacokĩa wanu kũrera ithe kũna mwendwa nĩ woĩ nĩ indawa ndeagĩro kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macho na iembe kũrĩra riuma ihinda rĩega mũno rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie wĩmenye na wĩceke matukũ maya tũrĩ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere no Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na no egũtũteithia reke ngũhoere gwĩtanĩre na igũrũ kiumia gĩkĩ kĩa makeno tũkĩrĩkia mweri ũyũ wa ĩtatũ
nitugutia tukugoce tukwambararie mwathani ni mweke na kanya gutungata ukorwo na ithuĩ utwana na ithuĩ kuhonokania kuhonania kumanĩrĩria gutwikira hinya thekio ni maria mothe utwikire no guthi na mbere no gutwikira thekio na kuigua mahoya maitu maria gucokia na maria ũrĩcokia na maria ũgacokia twe moko-inĩ maku wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mwathani ũtũrũmbũiye ũtũnyamarũre ũtũtongorie ũtũhotanĩre ũtwarane na ithuĩ nĩ kũrĩkio na tũrarĩkia mweri wetatũ mwathani ũrĩkĩrĩrie na ithuĩ ũtũteithie twĩgomanie mũtũrĩre ũtũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũhote mwathani kwĩrũgamĩra maũndũ matiganĩte gũtungata na kũrũmbũiya arĩa matehotete ririkana ona arĩa menjera na rũmande ũmonekanĩre ririkana mwathani Ngai ona ng'endo citũ tũkĩrana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana ĩkonuhe kanina ĩgathũkangia na ĩkoraga andũ mwathani Ngai no tũrathiĩ na mbere na kwĩrana na bamĩrĩ ĩyo nĩ mũtino mũru kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ muthenya wa ira na arĩa angĩ othe maurũkĩte kumana na mĩtino mwathani ũmaririkane ona arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao mwathani arĩa arwaru thiĩ na mbere na kũmahonia mwathani tũtongorie tũmenyerere tuohere mehia na mahĩtia maitũ thiĩ na mbere na gũtũrĩithia thiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha thiĩ na mbere na kũmenyera andũ aku mĩciĩ itũ na bamĩrĩ na ihiko ona arutwo rĩu marahinga thukuru akiumia tũrorete korwo hamwe nao mwathani ona mahinda-inĩ ma Easter rĩu tũrarĩkia mweri wetatũ tweneana na kũrĩo tũkĩingĩra mweri wena tũingĩre na ũhotani na ũgacĩru na kĩambĩrĩria kĩnene na ũtorania mũnene mwathani wĩ hamwe na ithuĩ mwathani nĩtũgũtoria twĩ nawe no gũtũrathima twĩ nawe no gũtũkinyĩria wega waku rĩu nginya amenja wa bũrũri mwathani othe ndamaneana na kũrĩ we mũtio mũndũ wa mũndũ muonekanĩre no mũhotanĩre rĩu ningĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua thana mũtugi kwĩna mabataro arĩa kumenamo makĩrĩki mweri wetatũ maikĩre wena ũromarũmbũiya na ũromahingĩria wega waku ũrotũigana mwathani ũtugi waku ũrotũkinyĩra mbura ũrothiĩ na mbere na gũturĩria mamũkĩre ngatho nĩ rĩo turĩrie mwathani ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku mawĩra maitũ biacara mũtũrĩre mwĩkĩre witũ wa maũndũ na mũikarĩre na mũikaranĩrie mwathani tuoneana na kũrĩ we rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe rĩ tũtongorie tũterebe tũrĩithie tũrangĩre tũgitĩre no tũigue ũrathime inoro arĩa othe metainwo na inoro mwathani kiumia gĩtheru tũkĩingĩra twanana na ithuĩ mwathani tũteithie gũikara ta wĩra wendaga ona mahinda ma kũririkana kuona kũrĩo kwa mwathani witũ Jesu Kristo na mũtũrĩre witũ thekio mwathani Ngai rathimana no tũrathime ona nĩ ũndathimĩra ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen amen ke ngũhe kĩrathimo kĩamũkĩre na rĩu arĩ na ariũ ithe witũ ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha atwane na inyuĩ mũmenyagĩrĩre kwaritũha kamuoya kĩndaya na kamũhotanĩra mũtugage na gomanage na mabataro manyu rĩu mũthĩ wa kiumia kĩa makĩndũ rĩu ona thutha ũyũ na kiumia gĩtheru ona rĩu tũrarĩkia mweri wetatũ tũkĩingĩra mweri wena Ngai ũcio mwega na mũtugi aromuonekanĩra aromũhotanĩra maũndũ-inĩ manyu mothe na mĩthiĩre-inĩ yanyu ona ũkĩhingwo thukuru ona ciana igĩtũra ona ningĩ to ũguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na kuo nĩgetha mwenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ gĩtũranie na inyuĩ kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe rĩu o nginya tene na tene amen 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 njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 ũrorathimwo nĩ mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi na ma magegania kiumia kĩa makĩndũ na mahinda mega ma Easter ũrathimwo nĩ mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya Praise and Worship megũka tũgoce hamwe rĩu tũkĩinaga mwathani arahũre maũndũ marĩa maitũ marorete gũthira na kũhuka na gũkua mahande rĩngĩ na marũgamie werũ aya metagwo manage ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre njeteire Jesu kũigua mũgambo waku ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre njetereire Jesu kũigua mũgambo waku ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre njetereire Jesu kũigua mũgambo waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku
Jesu aroiganio eciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku nawe mũrũ wa ithe witũ Jesu arakwĩra nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkwo kwĩte arahũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro rũcinĩ thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya cia rũcinĩ kumagia oro mwaka wa 2013 ithurano ciothe cia ũpresident ikoretwo igĩtuithanio na igoti rĩa Supreme kũrũmĩrĩra macira marĩa mahandagwo gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũpresident na dalili cia ithurano icio kwerekerio igoti-inĩ ciambagĩrĩria harĩ meharĩrĩria kamĩtĩ ya IEBC ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhithĩrĩra mĩtaratara ĩmwe ya kũrũgamia wagĩrĩru wa mĩhang'o ĩyo na ona harĩ ithurano cia mwaka ũkĩte mũng'ethanĩro na ũratetia kamĩtĩ ya IEBC Akenya makiuga marĩ na mwĩhoko wa igoti rĩa Supreme gũkarũgama na ũma na kĩhoto mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void. O hĩndĩ o mwaka wa gĩthurano thutha wa maumĩrĩra ma ũpresident kwanĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa igoti ikaru gũkũ bũrũri-inĩ rĩombirwo rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 hĩndĩ ciothe nĩ gũkoragwo na cira wa gũtetia maumĩrĩra ma ũpresident igoti-inĩ rĩu E001, 2, 3, 4, 7 and 8 of 2022 are hereby dismissed. na rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhoya ithurano ya IEBC ĩrĩga gũthaganio werũ hihi ahũranĩri a ũpresident mena gĩtũmi o gĩothe gĩa kũgĩa na kĩagago kana kwaga kũiganĩra nayo Nataka tuambie tume hii, mtihani huu msiopita, mjue ya kwamba tayari mtakuwa umeanguka.
Mugacane nĩ mwandĩki na mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Na ũmwe wa maũndũ marĩa mabatiĩ ku address nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo waragania harĩ kambuni iria kamahe tekinoronjĩ. Nĩ gũkoretwo na ciũria nditũ ciĩgiĩ smartmatic technology, koguo ciũria cia smartmatic technology no nginyagia IEBC maciandres, na nĩ tũĩ kambuni ya smartmatic yanakorwo na ĩkĩhũthĩrwo nĩ atongoria thĩ kũrehe maumĩrĩra matarĩ ma mũingĩ ma gĩthurano. Ũndũ ũcio ũngĩ marĩkia kwĩgwĩtwo audit ya kĩndũ gĩtagwo register. Ũndũ ũcio ũngĩ mabatiĩ gwĩka nĩ mabatiĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmĩrĩra mawatho ma the electoral rules na gũtiga matikahane kaĩ marenderera mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũingĩre kũrĩa Kiambu kũrĩa ikaria itũra rĩa Gĩthĩngĩrĩ mũhaka-inĩ wa Thĩka na Murang'a nĩ morotete mwonjoria ũmwe ũrĩa wambĩrĩirie gwaka kĩaga gĩa kũrĩithĩria ngũkũ. Marauga mwonjoria ũcio arathiĩ mũgarũ na mawatho ma kũramata itũra rĩao ũrĩa ũhotometie ũrĩithia wa mahiũ oro mothe. Aikari acio marĩ na rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA kũrũgamia tabarĩra ĩyo makĩenda ĩthamĩrio kũngĩ kũrĩa gwĩtĩkĩrĩtio kũrĩithĩrio kĩwatho. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno.